kana andũ matanyihire 300,000 gũkũ bũrũri-inĩ nĩo makoretwo mandĩkithĩtio nĩ ciama. Ũguo nĩ kuga atĩ harĩ andũ atatũ mũndũ ũmwe nĩ akoragwo arĩ kĩama-inĩ, no aya nĩ andũ arĩa andĩke. Tũtiarĩrĩirie ũhoro wa andũ arĩa kana andũ arĩa matakĩrĩ mawĩra. Noguo nĩ kuga atĩ gũkũ bũrũri-inĩ ciama cia ngumbato nĩ ciambĩrĩirie kũiyũkio na njĩra nene, na koguo mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria makĩria ciĩgiĩ ũrĩa ciama ici cia ngumbato ikoretwo igĩteithĩrĩria Akenya harĩ kũgarũrĩra mĩtũrĩre yao. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Macharia. Nĩ ngatho Wambui wa Macharia, na nĩ wakorwo ũgĩtarĩria wega mũno atĩ thĩinĩ wa uge waku mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkũrora ũhoro wa ciama icio, no tũkũgĩa na ciũria hihi arũme rĩ nĩ maingĩraga ciama-inĩ ici, tondũ tũrakĩrĩrĩria ũhoro wa ngumbato, o nĩ makumbataga kanyamũ hau, mbeũ njĩthĩ nĩ makumbataga ũteithio ũrĩa wĩho, na nĩ arĩa nĩgetha tũkorwo tũgĩtaũkĩrwo makĩria na mwĩroreri tũkorwo tũkĩmũmenyithi makĩria, nĩ tũgũkorwo na ageni thĩinĩ wa studio citũ oro ũndũ ũmwe na andĩki aitũ kuma kũndũ na kũndũ arĩa megũkorwo makĩaranĩria nawe. Wamuona akĩhĩtũka hau, arania nake nĩgetha tũmenye ũhoro ũkĩgĩmainie na ngumbato, na oho agĩtũtarĩrie kana we ũtarĩrie mwandĩki witũ cigũteithĩtie na kĩ na ũthiĩte na mbere atĩa. Niĩ njĩtagwo Ikua wa Mboci, na tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mangĩ maingĩ. Ndiũĩ kana nĩ ũkwamba kuongerera kaũndũ? Ndikwamba kuongerera kaũndũ ihinda-inĩ rĩrĩ, ngwĩciria wa bata makĩria twambe tũthiĩ mohoro-inĩ. Tũkwamba gũkorwo tũgĩkũnengereria marĩa tũkĩrĩ namo, twacokereria tũkũmenyithani na ageni aitũ na tũkorwo tũkĩrikĩra ndereti-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Cia mwanya mwĩroreri, na toguo ndakorwo ngĩgũtarĩria nĩ tũgũkorwo tũkĩrora ũrĩa bũrũri ũregariũra nĩgetha tũmenye nakuo gũikarĩte atĩa. Na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya wenji wa mahiga ma goro nĩ ĩrahinyĩrĩrio kũgathĩka mawatho makinyanĩru nĩguo gũtigĩrĩra mũingĩ wa kũrĩa wenji wa mahiga maya ũrakinyanĩrio nĩ ũrateithĩka. Ũhoro ũyũ ũmũrĩkĩte hĩndĩ kana ũkĩte hĩndĩ ya kĩgomano kĩa anyiti itemi rũhonge-inĩ rũrũ kaunti-inĩ ya Kware, kũrĩa maugĩte ti kĩhoto mũingĩ wa kũrĩa ũtonga ũyũ ũgũkorwo ũkiuma ũrĩ kana kũrĩa ũgũkorwo ũrĩ matigwo moko matheri. Jamvi la Madini, idea behind Jamvi la Madini ni kuhakikisha tunaanza conversation za sekta ya madini chini kabisa, bottom up approach, kuhakikisha communities ambazo zinahusika moja kwa moja na madini zinapatiwa nafasi ya kuweza kuongea na kuweza kuchangia na kuhakikisha kuwa mambo yao ama sauti zao zinaweza kufika katika serikali kuu ama serikali za kaunti. Ukiangazia maneno ya concession na contract, inatakana kwa open contracting, jamii iweze kujua madini yenye inatolewa hapa hii area yetu, tunaweza jua aje contract iko na nini. Lakini mpaka saa hii either hizo contract ziko kwa lugha zenye jamii haziwezi engage nayo, ama hiyo contract hata ipatikani, ama hiyo contract pia wawekezaji peke yake ndio wenye wako nazo, ama unapata ile profit yenye iko kwa contract ama pesa yenye imetengenezwa na hii kampuni, jamii haina information. Kumbuka madini ni kitu kimoja ambacho Mwenyezi Mungu ndo alikipeana, na ile stock iko ndani ardhi. Saa nyingine tunashangaa ni haraka gani tuko nayo kuitoa ile stock kwenye ardhi tusipoweka mikakati mizuri kama vile sera, utaratibu na sheria. Ni haraka ipi ambayo tuko nayo kutoa ile rasilimali na kuipeleka nje ama kuitumia bila kutia mikakati chini? Haya ni mambo tunajiulizia. Sasa hivi tumeona mapungufu yameingia. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ndereti ya kwagagio kwa mũnini wa president Rigathi Gachagua ĩthiĩte na mbere na kũrurumũra mawoni ngũrani matũũra-inĩ. Rĩtana rĩa ngwatanĩro ya atongoria a kĩrĩma rĩgĩikio. Ũrĩa warĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩa Moro Njenga Mũngai arauga o kuma hĩndĩ ya wathani wa president Daniel Moi, ambunge kuma gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ mahũthĩkĩte na njĩra nene kwagagia Charles Jojo na ũrĩa warĩ mũnini wa president Dr. Kana ndagĩtarĩ Josephat Karanja augĩte ungumania na wendi wa mbeca nĩ ũhũthĩkaga na njĩra nene kũgayũkania ateti kuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Rĩu ũhoro wa Gachagua kũhagũrwo ta rĩu niĩ ndingiuga nyende gũtonyerera mũno, tondũ ndeto ĩyo nĩwe mwene na ma MP marĩa menao kũrĩa, tondũ nani ndarĩ member wa parliament na nĩ njũĩ ndeto iria ciathiaga. Ona Karanja rĩrĩa ahagũrirwo, mwambe mũmenye Karanja ndahagũrirwo nĩ ndũrĩrĩ ingĩ, Karanja ahagũrirwo nĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ na ndarĩ mbunge ĩyo thĩinĩ wa kwa happened. George agĩtwo mũsaliti, ndetirwo nĩ gũti andũ aingĩ, andũ arĩa mamũhũraga no Agĩkũyũ acio matukanĩte na maybe some Luhya ta Mwangale nĩo marutire wĩra ũcio. Ũguo kĩrĩa ingĩra rũrĩrĩ rwitũ nĩ atĩ nĩ rũrĩ kamũtugo ũrĩa itarĩ ndamenya kana nĩ mbeca maheagwo nĩgetha mahũthĩrwo ta njũgũma cia kũhũraga arĩa angĩ. Ũrĩa ingiuga ona rĩu, angĩkorwo nĩ ndonire ũrĩa George ekirwo na ngĩcoka ngĩona ũrĩa Dr. Karanja ekirwo rĩrĩa arĩ vice president wa Moi, no njugire nĩ ũhũthũ ona Gachagua noguo ekĩtwo. Rũrĩrĩ rwitũ rũkaerwo rũhũrane rwenyewe kwa wenyewe nĩgetha Gachagua athirĩre hau, nĩgetha atuĩke ridden off, eherio nĩ arĩa matamwendete. Kĩrĩa ngũria rũrĩrĩ nĩ atĩ ũhoro ũyũ wa kuga nĩ mũgũtonya kĩama kĩmwe, mwaigua andũ arĩa angĩ manegena mũkoiga mũtigũtonya rĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩkamũguna, na mwetereri ithuĩ tũrĩ athuri akũrũ na tũraria ũrĩa tuonete na tũrenda kũmwĩra tondũ ĩyo nĩyo njĩra. Tondũ inyuĩ mũrĩ anake, mũtigũthondeka bũrũri ũyũ na kwaga gũtuĩka gũcaria ũrĩa mũngĩhota kũgĩa na hinya. Tonyai kĩama kĩmwe inyuothe, na ingĩmũthaitha rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ harĩa hothe mũrĩ, rwa Gĩkũyũ, Embu na Mĩrũ, tonyai kĩama kĩmwe. Na tũgĩtigana na icio ciĩgiĩ mũnini wa president nĩ atĩ atongoria a ndini hamwe na anyiti itemi angĩ kuma kaunti-inĩ ya Kiambu maugĩte Akenya aingĩ nĩ marikĩte ũhũthĩri-inĩ mũru wa thimũ na kompiuta, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ ũgwati harĩ bamĩrĩ nyingĩ na nĩ ũragucĩrĩria ndigano. Mwandĩki witũ Moses Ngigĩ nĩwe ũraharĩrĩirie riboti ĩno. Matongoretio nĩ mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro cia makanitha ma kĩmerera gũkũ bũrũri-inĩ mũthikabu David Munyĩrĩ Thagana. Anyiti itemi aya maugĩte Akenya nĩ marahũthĩra mahinda maingĩ mũno thimũ-inĩ kana kompiuta-inĩ, ũndũ ũrĩa maraũhanania na ũhũthĩri mũkĩrũku wa indo cia gwĩkenia na njohi, ũrĩa ũhutĩtie namba nene ya Akenya, makiuga nĩ ũgwati ũrĩa ona ũragũithia bamĩrĩ nyingĩ, amu mũtugo ũyũ ũtũmĩte andũ matige kwaranĩria. Ũhoro wa ma na wa kĩeha mũno nĩ atĩ andũ amwe bũrũri-inĩ witũ nĩ addicted, no ithuothe twĩ affected. Mũthemba wa addiction ũrĩa ũkĩte wa technology ũcio rĩu nĩ wa andũ othe, na nĩ twaigua twĩna kĩeha mũno especially ta ithuĩ ahunjia na aciari, nĩ ũndũ tũrona njiaro iria iroka, arĩa matwĩtaga guka na cũcũ, tukona ta magũkorwo marĩ andũ matarĩ very sober kana very strong mentally. Utakuta kila mtu amekaa kando moja ya sitting room na kila mtu ako na concentration yake 100% iko kwa ile kidude. Maugĩte ũũ marĩ mwena wa Mũgũtha Juja hĩndĩ ya kũhingũra gĩceceni gĩa kũrũnga mĩtugo ya andũ arĩa matoretio nĩ njohi na ũhũthĩri mũru wa indo ingĩ, aciari makĩũrio kũgitĩra ciana ciao kumana na ũhũthĩri mũru wa thimũ. Na nĩ tũroria aciari magerie mũno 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 kwaga gũtuĩka atĩ marĩninaga mathĩna ma ciana ciao na thimũ, ũgakora o mwana arĩra kana enda kaũndũ akerwo e thimũ, kana ũmuonie ũrĩa angĩhũthĩra tekinoronjĩ ĩyo harĩ gĩthomo kana kũmenya maũndũ marĩa matũrigicĩirie. Ũguo nĩguo tũrageria gũteithia andũ arĩa manarika irima-inĩ rĩa ũhũthĩri mũkĩrũku wa njohi na magatoria thĩna ũcio, makiuga thĩna ũyũ ũkoragwo ũrĩ mũrimũ matangĩenda ona thũ yao ĩgwatwo nĩguo. Nĩ tondũ nĩ morĩire thĩinĩ wa njohi mũno na drugs, rĩu nĩ twatũrĩte tũmakĩte mũno nĩ tondũ wa kũmaiguĩra tha ta aciari ao. Ngahingũrĩrwo nginya tũbiacara tũtiraingĩrana, Na ũhoro ũcio ũkĩrehe thĩna mũingĩ mũno. Nĩ ngũgĩa bamĩrĩ, ndikũhota kũmĩrora, bamĩrĩ yakwa ĩkũhana ta ĩrarorwo nĩ aciari. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV Juja, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Moses Ngige. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ aikari a mwena wa Kapsiro gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Elgon nĩ marũrũnganĩte nginyagia wabici-inĩ cia Kera taũni-inĩ ya Bungoma kũrũmĩrĩra ũkunderu wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere, makĩũria hoka nĩ waki wa barabara iria kwa ihinda ithararĩte mĩhang'o ya kana ithararĩtie mĩhang'o-inĩ ya ũkui. Aikari aya maugĩte kana aikari aya maugĩte nĩ gũkoretwo na mbeca igathĩkĩtwo gũtwarithia na mbere waki wa barabara mwena ũyũ iria kuma mwaka wa 1999 itarĩ ciakwo werũ. Maugĩte mĩhang'o ya gũtwara irio cia mĩgũnda thoko oro hamwe na gũkinyia arwaru thibitarĩ ndĩkoretwo ĩgĩkinyanĩra ũrĩa We need kwagĩrĩire. affirmative action like today, or else bwana, watu si wajinga. We know that road is classified under KeRRA, na KeRRA should work, must work with the community members. Hatuwezi choka bwana, sisi tutakuwa tunakunywa KeRRA asubuhi chai, lunch time we sleep, we wake up KeRRA. Hatuna imani na mtu mmoja hapa anaitwa Sakong. Sakong ni mwakilishi wetu katika mlima Elgon, anawakilisha KeRRA hapa, lakini ametuficha documents, hataki kutuonyesha ya kwamba barabara hii iko katika kitengo gani. Anatuambia tu ya kwamba sisi mambo ya barabara hiyo tutafanya hivi, tutafanya hivi. So hatuna imani na yeye. Aende ajipange, akuje kwa community, aambie wamama wale wenye wamepoteza watoto ya kwamba hii barabara italimwa lini. Ile hawa KeRRA walisema kwamba hili barabara lilikuwa limepata funding nyingine kutoka Equalization Fund, lakini mimi binafsi nimesoma policy ya Equalization Fund, hakuna pesa ya Equalization Fund ingekuja kutengeneza hii barabara, kwa sababu Equalization Fund comes to equalize development in areas that are marginalized. So mimi nataka kusema kwamba hakuna pesa ya Equalization Fund ambayo ingeenda kutengeneza hii barabara kushinda zile funding zingine ambayo wenzangu wamesema. So sisi leo tumesema kwamba tunataka tupate haki yetu ya barabara, otherwise hatutoki hapa. Na tũgĩtigana na icio nĩ atĩ onjoria arĩa mahutirio nĩ mũtino wa mwaki thoko-inĩ ya Toi mwena wa Kĩbĩra no marathiĩ na mbere na kũria ũteithio nĩguo kũmateithĩrĩria gũcokereria wonjoria ta mũtugo. Thirikari hamwe na andũ a wendi mwega mathiĩte na mbere na gwĩkinyia thoko-inĩ ĩyo gũteithĩrĩria arĩa matigirwo ũtheri thutha wa mwaki gũtuthũka thoko-inĩ ĩyo kiumia kĩhĩtũku. Mwandĩki witũ Gĩcimũ Joseph arĩ thoko-inĩ ĩyo na nĩ ahũrĩte kambĩ nĩgetha akorwo agĩtũmenyithia marĩa maragĩthiĩ na mbere. Gĩcimũ, angĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra no ũkorwo ũgĩtũmenyithia nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere mwena ũcio. Nĩ ngatho mũno kuma mwena ũrĩa ũngĩ wa studio, na o ta ũrĩa ũkĩũĩ Mboci oro ũndũ ũmwe na Wambui mũrĩ mwena ũcio ũngĩ wa studio, nĩ gũkoretwo na gĩthagathaga kuma mũthia wa kiumia kĩhĩtũku gũkũ mwena wa Kibra thĩinĩ wa thoko nene ya Toi, na haha nĩho andũ makĩhĩrĩirwo nĩ mwaki mũnene mũthia wa kiumia gũgĩkĩũra andũ ana. Mũthenya wa ira nĩtũronire mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga agĩũka mwena ũyũ na ningĩ gũkorwo agĩtarĩria ũrĩa megũkorwo makĩheana ũteithio kũrĩ ahũri biacara aya a thoko ya Toi. Nĩ maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere tũkire o kĩroko, mĩako no ĩrathiĩ na mbere. Nĩ tuona amwe a atongoria arĩa makĩrĩ gũkũ, na ndĩna mũheshimiwa wa mwena ũyũ nĩ ũmwe wa atongoria arĩa makoretwo magĩteithĩrĩria nĩ MCA, nĩ agũtwĩra mĩbango ũrĩa ĩhana. Karibu sana mheshimiwa, na labda hii leo jana tuliona baba Raila Odinga alikuwa hapa akapeana usaidizi. Mipango ni ipi? Nimeona mkipanga pamoja na watu. Asante sana. Kwa majina naitwa Mheshimiwa Lawi kutoka Sarang'ombe Ward, na venye umesema ya kwamba jana tulikuwa hapa na Mheshimiwa Raila Odinga, na tulikuwa hapa na Sifuna seneta wetu wa Nairobi, tulikuwa hapa na mbunge wetu Rero, na kuna baadhi ya vitu ambayo tuliwachiwa hapa. Kwanza Mheshimiwa Raila Amolo Odinga nataka kumshukuru sana kwa sababu kila wakati anaposikia kwamba tumepata jangwa ya moto hapa huwa anakuja. Hii ni mara 4 hii soko kuchomeka. Na hii wakati sasa imekuwa ni uchungu kwa sababu tumepoteza karibu watu 4 kwa hii soko. So jana Raila alipokuja hapa alituambia kwamba tukae watulivu, na alituachia hela ambayo walitupatia 1.5 million. Seneta wetu Sifuna alipatia 250,000, na Hizo wakaaji wafanyabiashara wamesema ya kwamba hizo pesa ambayo zilitoka jana ziende ziongezwe mabati, kwa sababu so far Jakom alitupatia mabati 1000 na Mheshimiwa Orero wetu pia alipatia mabati 200. Saa hizi kuna mabati ambayo tumeambiwa kwamba iko kwa DCC pale 1000. So far tunadhania kwamba tuko na mabati 2200 ambayo so far tuko nayo, na tuko na chakula pia ambayo iko hapa. So mimi kama mheshimiwa nimekuja hapa kwa sababu juzi mliona venye mambo ilikuwa hapa wakati gavana wetu alikuja hapa. Na tulisema ya kwamba pole kwa gavana, kwa wale ambayo walimfanyia hivyo, tumesema ya kwamba ole wao, kwa sababu saa hizi tunataka usaidizi kwa hii soko. Tunataka kila mtu ambaye maybe kuna ile roho ya utu aweze kufika hapa alete usaidizi. Yoyote, mtu yoyote aweze kuleta hapa usaidizi. Tuliongea na gavana jana, gavana amesema kwamba ana mpango ya kuja kurudi hapa tena ili aweze kuleta mchango yake kwa wafanyabiashara hapa. So mimi nimewashukuru wafanyabiashara wako calm, wamekuwa watulivu sana, na wameniambia kwamba ni mimi ndio nitawafanya kila mtu amehakikisha amepata maybe mabati na maybe chakula ambayo imekuja, kila mtu aweze kuwa amepata. Yeah. Kuna wengi sana tu wanasema kwamba hii shamba kuna watu wengi wanaimezea mate. Labda kuna tetesi ya kwamba wengine ni mabonyenye. Wasia wako. Kuna land grabbers ambayo wako ambayo wako hapa. Last time tulionyeshwa venye hii shamba hii toi iligawanywa na wakaenda kotini. Na in fact court ilifavor wafanyabiashara hii toi hiyo market. Two, hii toi market sisi kama waheshimiwa tulipitishwa kwamba ita remain for the county government. Itakuwa ni soko ya county government ya Nairobi. So bwenyenye ambayo wanataka kuja kugrab hii shamba ole wao hawatapata. Na Jakom alisema kwamba kama Jakom bado ni ako uhai atahakikisha kwamba wafanyabiashara hapa wata make sure kwamba wana make use of this soko. Asante sana. Asante sana. Tirĩndũ ta ngaja na kuma mwena ũyũ wa Toi Market ngũgũcokia mwena wa studio no tũgũthiĩ na mbere tũgĩetagĩrĩra kwĩna amwe a atongoria tũratanya atĩ nĩ megũkorwo magĩũka. PS wa Interior oro ũndũ ũmwe na atongoria angĩ matiganĩte nĩ tũratanya megũkorwo magĩũka. Gũcokia mwena wa studio kũrĩ Ikua oro ũndũ ũmwe na Wambui kuma gũkũ Toi. Niĩ njĩtagwo Gĩcimũ Joseph. Ngatho cia mwanya Gĩcimũ Joseph, nĩtwakorwo tũgĩkwamũkĩra na njĩra njega na nĩtwĩtĩkĩtie no ũgũthiĩ na mbere na kũhũra kambĩ mwena ũcio wa Kĩbĩra thoko-inĩ ĩyo ĩkĩũĩkaine ta thoko ya Toi na kĩmonimoni makĩmĩtaga Toi Market, nĩguo ũkorwo ũgĩtũmenyithia marĩa megũkorwo magĩthiĩ na mbere na hihi aikaria na arĩa marakĩhutirio nĩ mũtino ũyũ kana nĩ megũkorwo o makĩgunĩka. Ngũririkanie twĩ gũkũ studio tũkũmenyithie ũmũthĩ nĩ uge waku ta ũrĩa tũkoragwo tũgĩka kuma thaa 5 nginya thaa 7, na nĩngũkwĩrĩte no ukorwo ũgĩtwandĩkĩra kũgerera SMS ya 22488 mũtambo wothe wa Inoro TV na wakwa kĩũmbe Ikua Wamboci. Wambui ndegũgĩkwĩra wake. Nyambe ngũtware studio mwena ũrĩa ũngĩ, nĩndĩrona Wambui nake aikarĩte na smile ahũrĩte cemba nĩgetha akorwo agĩtũmenyithia mwena wake enao na nĩgetha tũkorwo tũkĩrikĩra ndereti-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngatho mũno mũndũ ũgwĩtwo Ikua, na toguo agĩkorwo ũkiuga nĩ atĩ mwĩroreri wa Inoro TV nĩ tondũ ũyũ ũkoragwo ũrĩ uge waku, ona no tũgũkũhe kanya kau ũngĩthiĩ kũrĩa mũtambo-inĩ wa Facebook wa Wambui wa Macharia nĩ ũgũkorwo no ũkorwo ũgĩtũtigĩra uge waku hau, na nĩ tũgũkorwo tũgĩthoma mbere ya tũtirihĩte tabarĩra ĩno. Na torĩa tũgũkwĩrĩte hau kabere nĩ atĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩrikĩra makĩria ciĩgiĩ hinya wa ikundi kana ciama cia ngumbato. Torĩa ngũkwĩrĩte nĩ atĩ gũkũ bũrũri-inĩ gĩcunjĩ kĩa 41 harĩ igana kĩa Akenya nĩ makoragwo marũgamĩte handũ na kĩama kĩmwe kana igĩrĩ ona kana makĩria ma icio. Na koguo muthenya wa umuthi iyo niyo ndereti iria tugukorwo kana tukirikira makiria. Na mwena uyu wa studio ndire wika ndereti-inĩ ĩno nĩ tondu turi na mutaaramu wa utonga na ti mugeni muno guku thiini wa studio etagwo Dr. Samuel Wainaina. Na noho no turi na mundu ugwitwo Elder na ari mwarimu aetagwo Jacinta Wachira kuma kuria mwena wa Zambezi Kikuyu, na nio megukorwo makindeithiriria gukirika makiria ndereti-inĩ ĩno ya ũhoro wĩgiĩ hinya wa ciama cia ngumbato. Karibuni sana thĩinĩ wa studio citũ. Ngĩambĩrĩria harĩ we mũndũ ũgwĩtwo Jacinta, no nyende ũtwĩre oro hanini we kĩama gĩaku kĩa mbere kana kĩama gĩaku kĩa mbere. Nĩ ndauga kĩama rĩmwe mũndũ nĩ arona ta ũraria ũhoro wa ciama cia ũteti, na no nyende ũtwĩre kĩama gĩaku kĩa mbere kũingĩra kwarĩ mwaka ũrĩkũ na gathabarĩ o kanini tu karĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na ciama ici. Nĩ ndakũgeithia mũthikĩrĩria wa Inooro TV, na toguo Wambui mwĩra, njĩtagwo Elder Dr. Jacinta Njeri wa Wachira, njikaraga itũra rĩa Zambezi, kũrĩa Sigona Ward, Kikuyu constituency. Wambui, ndĩ ciama nyingĩ nyingĩrĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, tondũ ndirĩ mwĩthĩ, nĩ ndĩ retired civil servant, na kĩama gĩakwa kĩa mbere gĩa kũingĩra ndaingĩrire 1989. Ĩĩ. Wow. Na kuma hau no tũtarĩrie hihi o gathabarĩ, ngwĩciria 1989 nĩ ta mĩaka 9 kuma rĩrĩa ciama ciambĩrĩirie gũkũ bũrũri-inĩ, tondũ ciama ciambĩrĩirie bũrũri-inĩ mĩaka-inĩ ya 80, na gũkorwo atĩ we waingĩrire mwaka-inĩ wa 89. Hihi no nyende ũtũtarĩrie tu hihi mũkĩambĩrĩria hĩndĩ ĩyo ciama icio ciahanaga atĩa? Wambui, ndigwĩciria ciama, maybe documentation, maũndũ marĩa me rekondi-inĩ, no moige 1980s, no niĩ ngĩrerwo maitũ mũnjiari mami me ciama mathiaga na atumia itũra, na nĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ndonaga ndĩ o mũndũ mũnini ngĩkũra makĩgũranĩra mĩtũngi ya maĩ ya gũtaha maĩ, na magathiĩ ũguo maka advance. Na nĩ tondũ hĩndĩ ĩyo mĩonere ya mbeca yarĩ ndĩarĩ mĩingĩ, marutaga kuma ciringi 10, ciringi 20, na nginya magĩkinya kũgũranĩra matangi ma maĩ. Koguo ũkũrĩre-inĩ wakwa nĩ ngũrĩte ngĩonaga ciama ikĩhũthĩrwo mũno nĩ atumia, mũthemba wa atumia. Ndirĩ na experience nene ya kuona athuri me ciama-inĩ, no atumia nĩ nyonete. Koguo ngĩingĩra kĩama, ndaingĩrire ndĩ na hindsight ya atĩ nĩ ndanona ciama ikĩruta wĩra, na to ũhoro-inĩ wa kũruta mbeca na kũgũranĩra indo, ta ũhoro wa, ndiũĩ Gĩkũyũ kĩega nĩ kĩ, social support, ũhoro wa ũnyitanĩri, kũnyitanĩrĩra, atĩ andũ mũkaingĩrana, mũkamenyana, mũkanyitanagĩrĩra kwĩna gĩkeno na kwĩna kĩeha. Rĩu mũgakorwo atĩ ndũrĩ wika itũra rĩrĩa ũrĩ. Na tondũ ciama kaingĩ mũno ikoragwo irĩ atumia arĩa mahikĩte, nĩo ndonaga me ciama-inĩ mũno. Rĩu woka itũra rĩerũ kũrĩa wahika, ndũaine na andũ, ũkerwo nĩ kũrĩ kĩama. Rĩu waingĩra kĩama-inĩ kĩu nĩkuo ũkũgĩra na social network ya andũ arĩa rĩu mũrĩtwaranaga nao. Koguo experience yakwa nĩ atĩ ciama nĩ ciana provide kamweke ka andũ gũkorwo atĩ ndũrĩ wika, mwĩna andũ angĩ mũratwarana, mũreka maũndũ hamwe, na mũgakenanĩra hamwe, mũgacĩa mathĩna hamwe. Ĩĩ. Wow, nĩ ngatho. Mr. Wainaina, karibu sana o rĩngĩ, na nĩ waigua mũndũ gwĩtwo Jacinta atwĩra thengia gũkorwo wĩ mũtaaramu wa ũtonga, nĩ ũrĩ kĩama ona kĩmwe? Wa mbere nĩ ndageithia eroreri a Inooro TV harĩa othe marũma. Ngĩrũmĩrĩra mũbano wa my friend, ngiuge nyumĩte Rĩrĩcua, Kipipiri sub county, Nyandarua county, na nĩ ndakĩgeithia andũ a gwitũ, itũra rĩa gwitũ, othe. Na ngũrũnge icũrĩ hanini, wanjĩta doctor, ndirĩ ndĩrakinya doctor. Niĩ ndikwenda doctor iria cia No korwo maigĩrĩra. Kĩoneki ndĩnakĩo. Kũrotuĩka guo. Ĩĩ, nĩ ndanakorwo ciama na rita rĩakwa rĩa mbere kũ interact na ciama rĩ, tondũ naigua ciama nĩ cia mĩthemba mĩingĩ rĩ, kũrĩ ciama cia savings, kũrĩ ciama cia gũteithania, social support. Rita rĩakwa rĩa mbere kũ interact na kĩama niĩ mwenyewe nĩ ndĩ mwanake mũnyinyi. Nĩ twanyitanagĩra itũra, tũkagĩa na ũhoro ũcio wa gũteithania kũrĩma. Kũrĩma, ehe. Na andũ nĩ mbarotinyi mekaga, tũkanjĩrĩria kũna, na twendete kaũndũ kau mũno tondũ rĩrĩa mũrĩ aingĩ nĩ mũkũhota kũrĩma kũndũ kũnene. Na ũhoro ũcio wa ciama twawendete mũno tondũ ĩyo no yarĩ opportunity ya kũrĩa cabaci. Na nĩ ndonaga nginya athuri ona marĩ ciama ciao, nĩ ndonaga mũthee wakwa nao marĩ na ciama cia athuri cia kũrĩma. Na kĩndũ kĩrĩa ndirikanaga very famous, nĩ mũthuri ndaiguaga ababa mamũthekagĩrĩra, okaga hĩndĩ ciothe acereirwo, akera athuri arĩa angĩ wĩra wĩ moko, nokaga thaa 4 rĩrĩa gacai ka mbere karanyuo. Thutha ũcio ndanjĩrĩria kũruta wĩra, nĩ ndageririe kũbomu ciama on two occasions, na arata na mũkaregister, no after the first meeting cia kĩama gĩkagwo oro ũguo. Koguo experience at the moment, niĩ ndirĩ kĩama-inĩ tũngĩheria sacco, no self help group cia arũme kaingĩ rĩu, tiga icio cia kũrĩa mbũri cia kĩama na kĩrĩ, itikoragwo cikuo mũno. Arũme ũhoro ũcio wa social cohesion, ndimenyaga nĩkĩ tũtaiguanaga na tũgatuĩka atĩ kĩama no gĩtũre no. No nyende gũkũria atĩrĩ, no uga mwanambĩrĩria, in fact wanambĩrĩria kĩama we mwene, na kĩama gĩkĩ rĩngĩ nĩ gĩa kũruta mbeca mũteithanie. Harĩ mũndũ wĩtagwo Macaria ndĩmũragia mũno, cianyu ciagaga kũrũgama nĩkĩ? Na no nyende, tondũ ndarĩ ahea anja, no nyende ũnjokerie. Ciama cia thuri maita maingĩ kĩngĩ kĩanoka nĩ kũruta mbeca. Ndigwĩciria nĩ ndĩ ndona kĩama kĩa thuri kĩrũgamĩte. Ndimenya, ndiũĩ kana nĩ wĩirano tũrĩ na ujuaji, ndimenyaga nĩkĩ, tondũ nwaigua ni on two occasions mũkaregister na mũkagĩa na officials, tondũ no mũhaka mũkorwo mwĩna officials, no after the first meeting gũthiaga kũhĩrĩrĩirie ũguo, gũgatuĩka nginya ona quorum nĩ mwaga. Nĩ ngũririkana ona nginya na twanathondeka kambuni as men group, andũ athomu gũkũ Nairobi, na tũkĩruta mbeca, twendaga gwĩka real estate, na twarutĩte mbeca nyingĩ mũno. Wambũi, andũ kũrutaga mirioni 48 within one year, icio ti mbeca nyinyi. Ndakwĩra ona gũtirĩ kĩa twaumire tũgũrĩte. Rĩu The nĩ andũ next mwacokeirie general mbeca? meeting twathire kũbunja kũbunja. Na mũkĩgayana. Ĩĩ, tũkĩganya. Koguo nĩ ũhoro ũcio wa ujuaji. Arũme ngwĩciria twĩ ujuaji mũno na wĩirano, no atumia nĩ marĩ kaũndũ ga patience na gwĩtĩkĩra gũtongorio. Ĩĩ. Nĩ ngatho mũno. Na toguo wakĩigua, mwĩroreri wa Inoro TV, nĩ atĩ nĩwaigua mwena ũyũ tũrĩ na andũ erĩ, mũndũ ũĩ nĩ ateithĩkĩte mũno mũno nĩ ciama, no tũrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Wainaina, na ũrĩa nĩ mũtaaramu wa ũtonga, na ta ũrĩa we akiuga nĩ atĩ we ndarĩ gĩkundi, no na ndarĩ aingĩra gĩkundi gĩgakorwo gĩgĩkĩrũgamia. Na koguo ndĩrenda tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa studio, nĩ tondũ tũgũkorwo tũgĩgũcorera mbica ngũrani, nĩ tondũ mwena ũrĩa ũngĩ Ikua wa Mboci arĩ na ageni, na ageni aya magũkorwo magĩtũtarĩria ũrĩa ikundi ici cimagunĩte, makahota kwĩyaka kĩmũtũrĩre, makahota ona gwĩkũria na njĩra itiganĩte. Na koguo ihinda-inĩ rĩrĩ, Ikua, angĩkorwo nĩ ũranyita, nĩ tũranyitana wega, rĩu no nyende kũrehe mwaro mwena ũcio ũrĩ. Thank you mũno, Wambũi wa Macaria. Ngwĩciria ndereti ĩyo yambĩrĩria na arũme tũmũrĩkĩtwo atĩ mirioni 40, mũcemanio ũcio ũngĩ warĩ wa kũgayana na gũbunja kamĩtĩ. Reke tũkĩone mwena ũyũ naguo, tondũ tũkĩrĩ ona arũme, nao nĩgetha makorwo magĩtũteithia gũtaũkwo makĩria, matwĩre hihi o nĩ marĩ magerania na maũndũ maya, na magerania o makinyĩtie mirioni cigana, na nĩkĩ mekire. Mwena ũcio wa Wambũi twaigua nginya kĩea matiagũrire, na ndikwenda kwamba kũnyita ũhoro ũcio mũkonde njuge nĩ arũme othe, tondũ twatuĩka no ũkorwo nĩ tũrĩ wũirano. Reke tũcoke mwena ũyũ hakuhĩ na niĩ, guoko gwakwa kuorio, twĩna Benson Gatitũ, nake nĩ mwonjoria kuma kũrĩa thoko-inĩ ya gũkũ Nyamakĩma, gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Na oho tũkĩrĩ na Lawrence Kariuki, nake agĩkoragwo kũrĩa Ruiru agĩtindĩkaga maũndũ maya mwĩndũgũ na mũndũ ũgwĩtwo Julius Karĩithi, aragia ũhoro wa nduthi citũ. Tũkĩambĩrĩria haha, Benson rĩ, hihi we wataũkĩirwo nĩ ũhoro wa ciama ici rĩ, na hihi ũkoretwo ũthiĩte rũgendo rũigana atĩa, angĩkorwo nĩ ũrĩ weyandĩkithia na kĩmwe? Thengiũ mũthikĩrĩria. Wa mbere nĩ gwĩtambũra. Njĩtagwo Benson Gatito wa Gathura, nyumĩte Nyandarua County, Oronjoro sub county kana constituency, na wadi nĩ ya Gathanju, kumagĩra gũkũ Nyamakĩma. Ndĩrerwo thauti yaku nĩ ĩrageria gũthondekwo hanini, hena kaũndũ kanini ĩrarekia no nĩ ĩgũgĩkorwo ĩgĩthondekwo. Reke nyambe thiĩ kwĩ mwena wa Lawrence, anjĩre kũrĩa Rũirũ, andũ a nduthi nĩ mwĩyumĩrĩtie na to Rũirũ kũrĩa ika, hihi mwanageria gũkorwo na ciama, mwanathondeka ciama, na rũgano rũrĩa ũngĩkorwo naruo karũgano kanini ga kĩama kĩrĩa mwanathondeka na rĩrĩa wakĩambĩrĩirie nĩ rĩ? Thengiũ nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ, nyambe njokerie Ngai ngatho tondũ wa gũkorwo twĩ muoyo na twarahũkĩte rũcinĩ rũrũ rwega. Gwĩtambũra nyumĩte kũndũ gwĩtagwo Gatũndũ South, handũ hetagwo Gatitũ, Gatuĩkĩra. Kũu nĩkuo njiarĩirwo, nĩkuo aciari akwa marĩ, na nĩ ndamageithia mahinda-inĩ maya. Na rĩu no njuge ũhoro-inĩ wa ciama, ndanakorwo niĩ ndĩ champion wa ciama, na no njambĩtie ciama nyingĩ, especially cia andũ a nduthi, na gwitũ mũciĩ he kĩama tũkoragwo twĩ nakĩo ta family, twĩtaga Kariũkis, na nĩ niĩ ndongoragia, na kwĩna athuri akũrũ kũngĩra, no nĩ maheire that opportunity. Twĩtaga Kariũkis, na kĩama kĩu nĩ gĩthiĩte wega, na tũrĩ arũme na atumia othe marĩ hau. Tũkagũra ikombe cia family na itĩ, indo ta icio. Rĩu ũhoro wa kĩama niĩ kana ũhoro wa ciama ndihana mũtaaramu wĩ mwena ũrĩa ũngĩ, tondũ ndĩ champion na nĩ njũĩ arũme nĩ mahotaga na nĩ mekaga maũndũ. Nĩ wakorwo ũkiuga wega, koguo nĩ wamba gũtwĩra arũme no mahote gũkorwo makĩruta kana makĩingĩra ciama-inĩ ici na makorwo magĩteithania. Nĩ kaũndũ karĩkũ kau kanini ũngĩmera kau mwambagĩrĩri kana kau mwekire gakĩmũhotithia gũthiĩ na mbere na ciama ici? Nĩ mbeca mwambĩrĩirie nyingĩ, nĩ tũbeca mwarutire tũnini, nĩ kũiguana, tondũ ndaigua rĩngĩ ona ũirano nĩ ũgĩkoragwo ho. Nĩ kĩĩ kĩu kĩnini mwekire kĩhotete kũmũhotithia gũtwarithania na mbere na kĩama kĩu? Okay, thĩinĩ wa ciama iria ndanakorwo ndĩ nacio, wa mbere no njuge ta rĩu thĩinĩ wa Kiambu County, tondũ gamĩrĩire andũ a nduthi, niĩ nĩ chairman Kiambu County Boda Boda Association. Kiambu ĩna ikundi nyingĩ mũno na ihotete na itongoragio nĩ arũme. Ikundi cia nduthi ciothe chairman othe makoragwo marĩ arũme. Ũngĩthiĩ kũrĩa mwena wa Gatũndũ North, ũthiĩ Thĩka, ũthiĩ kũ, ikundi cia arũme nĩ nyingĩ na itongoragio nĩ arũme na nĩ cikĩte maũndũ. No rĩu toguo mũrata wakwa ekugĩte harĩa, kaũndũ kamwe tu gakoragwo na arũme, nĩ mũndũrũme nĩ arĩ ka spirit ga kwaga kwĩrwo. So kũngĩkinya nĩ wenda kũmwĩra beyond ũrĩa hihi angĩciria, nĩ egũkwĩrorera warie wona warĩkia mũinũke. Rĩu arũme macokaga thutha-inĩ, magacoka makaranĩria. Rĩu mũgekora o toguo iga nĩ mũbunjire kĩama, tondũ arũme matirĩ patient as such. No ti kuga atĩ gũtirĩ na arũme matoretie. Ta rĩu niĩ kĩama kĩrĩa ndĩratongoria thaa ici gĩ kũrĩa mwena wa Ruiru gĩtagwo Ruba. Ruba nĩ kĩama tũthiĩte wega, twaregistered 2019, na twaregister 2019 ũkũririkana 2020 gũgĩũka COVID. Nĩ kĩa andũ a nduthi? Kĩna nduthi na kĩna atumia. By the way kona chief ana. Senior chief ũmwe na chief acio angĩ atatũ kuma kũrĩa Ruiru meho, ona thaa ici nĩ maratwĩrorera. Nĩ ngwenda tũkorwo tũgĩũka kũrĩ we nĩgetha twarĩrĩrie ũhoro wa marĩa mũhotete gwĩka kana tugaga achievement iria mũkĩrĩ nacio. Hena mwandĩki witũ wĩtagwo Julius Karĩithia aranjĩra nĩ ambĩrĩirie kĩmwe no ndoĩ harĩa kĩarĩkĩrĩire. Reke twambe tũcokererie kwĩ Bwana Benson, ũtwĩre kĩu kĩama mwambĩtie hihi harĩa mũkinyĩte, na tawe ũrĩ mwonjoria kũrĩa mũkoretwo, ciama ici nĩ harĩ ũndũ cimũteithĩtie, na no ũtũhe karũgano kanini ga kĩama kĩmwe rĩngĩ mwambĩrĩirie? Nyambe njoke mũno introduction, mitambo nĩ ĩkũrehete thĩna kidogo. Ha marĩtwa nĩ Benson Gatitũ, nyumĩte kũrĩa Nyandarua County, Oronjoro sub county, Gathanju ward, na no nyende kũgeithia my mom Mũrugi, kũrĩa Boimani Kahurũko, nĩ njũĩ nĩ aranjĩndorera. Arakwĩrorera kũgerera kamera ĩrĩa, nĩgetha ũhote gũtwarana nake wega, akorwo ĩkuona. Thank you. Njoke ningĩ nĩ ngũcoka mwena ũrĩa wa Nyamakĩma, kwĩna comrades yakwa, ngoragwo ndĩ vice chairman wa Nyamakĩma Business Community, hena my chairman David Njoroge, hena treasurer Mr. Anthony Gĩkũngũ, na harĩ na jeshi ĩngĩ ya Maina Bidiko a Evans, na andũ othe a Nyamakĩma arĩa maratwĩrorera. No ndĩmwĩre twĩ gũkũ ũguo, twĩ representation tũrĩa tũkoragwo tũgĩka thĩinĩ wa Nyamakĩma, na tũrĩ kwa Inoro. Ngĩcoka hau harĩ ũhoro ũcio wa ciama, Reke njuge niĩ nĩ ndeithĩkĩte na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, tondũ ndoka Nyamakĩma harĩa ndambĩrĩirie kĩbarũa, nĩ twambĩtie kĩama na twambĩtie tondũ kũrĩa Nyamakĩma kaingĩ tũkoragwo tũrĩ informal, ũkĩandĩkwo rĩngĩ ndũkĩrĩ na pay slip na mĩigĩre yaku ya mbeca nĩwe ũgũgĩbanga ũrĩa ũkũiga. Rĩu nĩ twagĩbanganaga o juma o juma mbeca iria mũndũ akũruta, tũrĩ aruti a wĩra tũtakwenda rĩngĩ mũnene witũ amenye, na nĩ twahotire kũ achieve tũndũ twĩrĩ kana tũtatũ thĩinĩ wa kĩama kĩu, tondũ ona rĩrĩa mũndũ akoragwo rĩngĩ nĩ akiuma kũu, nĩ twahotire kwĩrũgamia, rĩngĩ ũkona mũndũ nĩ ambia biacara yake, na hau nĩho ndoneire bata wa ciama, onokorwo gĩtiarĩ kĩama atĩ registered. Then from there twambĩtie kĩama kĩngĩ na athuri angĩ, o toguo mũndũ akũrĩa gwitũ kĩbĩbĩirie auga twarĩ athuri atheri na nĩ twatindĩkangĩte mũno, no twambĩtie twetaga Elect 10 tũrĩ athuri 10, na nĩ twendaga gwĩka investment rĩngĩ ta ya mũgũnda ũguo, kana ũrĩa tũngĩrehe mĩrigo as one group, tũkahota kwendia with a common price nĩgetha twĩkũrie twĩ hamwe. No nĩ twathiangire na gĩgĩũka kũrĩ kĩrĩa twatigĩtwo andũ atandatũ, na akĩgĩa ta hagĩa na njatũkano, no he kanyamũ twahotire gũkorwo twagũra, na ngwĩciria rĩu nĩ tũrĩgĩcirĩrĩra baadaye tondũ nĩ twarĩnjĩte na ĩgatuĩka limited. No from that point kiuga anga nĩ kĩambire gĩkĩhorera ũguo. No mwena ũyũ ũngĩ wa social ciama thĩinĩ wa NBC twĩna kĩama twambirie on February, thutha wa kũgĩa na ũgwati mũnene wa ikuũ, tondũ kũrĩa Nyamakĩma tũikaraga tarĩ family nĩ tũyaine mũno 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 mũno. Rĩu ũkora rĩngĩ niĩ ndĩna mũciba nĩ ngũrutĩra Wambũi 5,000, ndutĩre mwarimũ 2,000, tondũ othe nĩ aitũ na mena thĩna. Tũkĩũrania atĩrĩrĩ, andũ arĩa me kĩrathi kĩa igũrũ harĩa, mũndũ ũngĩhota kũruta 5,000 kũrĩ andũ atatũ arĩa mena mũciba rĩ, rĩu nake mũnini wandĩkĩtwo nduka-inĩ rĩ, atigagwo na thutha nĩkĩ? Tondũ nake akĩruta 500 harĩ we nĩ 5,000 harĩ Wambũi akĩruta. Tũkona andũ acio nĩ maratigwo na thutha mũno. Tũkĩrana na ciamani hĩndĩ ĩyo twarĩ na mũciba wa andũ atatũ within a radius ya kĩndũ nduka itanyihĩire mita ta 20 ũguo, na nĩ twahũmire mũno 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 tondũ amwe marĩ na hospital bill. Tũkiuga nĩ tũkwambia kĩama, na kĩama gĩkĩ andũ me register na gũtirĩ ciringi tũgwĩtia mũndũ, na tondũ tũrĩ andũ aingĩ almost kĩndũ umbrella itũ ya Nyamakĩma ndĩgĩa andũ kĩndũ 3,000 kana 4,000. Andũ arĩa marĩ willing nĩ maregister andũ 800, na tũkĩgĩa na first victim ũrĩa twahotire kũhe kĩndũ ciringi 600,000. Koguo kĩama kĩu kĩanyu mwakĩhingũrĩte kĩna muoroto wa gũteithia hihi arĩa makuĩrwo kana arĩa mahutio, ti kĩama kĩna wariĩ wa maũndũ maya mangĩ kĩhingũrĩte mĩrango? Mbocio ta ũrĩa ũĩ thĩinĩ wa kwambia kĩama, ndũngĩambia kĩama na investment, wambagia kĩama na mũthingi wa gũteithania, mũgakorwo mwathomana nĩ andũ arĩkũ me serious kana matirĩ serious. Ũguo twĩna kĩoneki kĩnene mũno, rĩu tũrĩ final session ya registration nĩgetha tũmenye, tondũ twambĩtie andũ 800, rĩu thaa ici the active member nĩ kĩndũ 560, na nĩ tũkoretwo tũteithĩtie andũ almost andũ 14. Within that period of time nĩ tũhote kũ raise about 5.6 million in total iria tũteithĩtie andũ nacio. No ndũngĩambia na investment ũtamenyete nĩ andũ arĩkũ marĩ on board mangĩthiĩ marũmanĩrĩre na inyuĩ. No twĩna kĩoneki kĩnene mũno gĩa kwambia sacco, ona nĩ tũrenda kũhingũra nginya ta kambuni ya shipping, tũkorwo tũrĩ hamwe nĩgetha tũkũrie mũndũ ũyũ mũnini nake ũrĩa wĩ harĩa igũrũ, nao twĩna andũ very willing marenda gũtũnyita moko ithuĩ jeshi nini nĩgetha tũkinyũkanie hamwe nao. No kĩama kĩanyu kĩna arũme na kĩna atumia? Kĩna arũme na kĩna atumia. Ndinaigua handũ mũragweta kĩama kĩna arũme atheri kĩambĩte gũthiĩ gĩkarĩkĩrĩria. Getome tũthiĩ kwĩ mwena wa Wambui, twacokereire tũkũrora nĩkĩ arũme kĩragiria arũme o makorwo na kĩama kĩao marĩ aika kĩrĩa kĩngĩmateithia atĩ ona mangĩthiĩ gũkumbata kĩndũ mena kĩo. Wambui, angĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra mwena ũcio ũngĩ wa studio, mwaro nĩ waku. Kuga ona nĩ tondũ wa gũgĩtũcorera mbica ya ũgacĩru wa ikundi cirĩ na athuri na Kwa ihinda rĩrĩ, tondũ nĩ tũkwĩrĩte mwĩroreri wa Inooro TV atĩ andĩki aitũ a mohoro marĩ matũra-inĩ matiganĩte nĩguo gũtigĩrĩra atĩ onawe nĩ waheana uge waku. Rĩrĩ tũrathiĩ na mbere na ndereti ĩno ya hinya wa ciama kana ikundi cia ngumbato. Mwandĩki witũ wa mohoro etagwo Peris Mwende arĩ kũrĩa mwena wa Kangemi, na rĩu tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nake ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa aragĩthiĩ na mbere na kwaranĩria na onjoria nĩgetha magĩtwĩre o magunĩkĩte atĩa na ikundi ici na nĩ atĩa mareka gwĩtigĩrĩra atĩ ũgacĩru wa ikundi ici nĩ wakorwo ũkĩiguĩka thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Mũndũ gwĩtwo Mwende, angĩkorwo nĩ ũratũigua, hihi no twende kũigua uge wa aikari a mwena ũcio. Okay, thengio mũno Wambui wa Macharia, nĩ ndĩrakwamũkĩra na njĩra njega, na toguo wakorwo ũkiuga ndĩ gũkũ mwena wa Kangemi, thoko-inĩ ya Kangemi, ngĩgeria kwaranĩria na onjoria arĩa me gũkũ matwĩre hihi ũguni ũrĩa moka nĩ ũguni ũrĩa monete na itatĩ kana wĩigithia wa ikundi kana ngurubu-inĩ. Na haha na niĩ ndĩna onjoria kana atumia a thoko ya Kangemi arĩa tũgũkorwo tũkĩaranĩria nao matũtarĩrie ũguni ũrĩa monete kumana na itatĩ kana ngurubu iria makoragwo maingĩrĩte. Ũkĩanjĩrĩria na marĩtwa maku, hihi no ũtũtarĩrie kana nĩ ũkoragwo wĩ ngurubu-inĩ o yothe na ũguni ũrĩa wonete na moritũ marĩa ũgeragĩra ngurubu-inĩ ĩyo, kana nĩ mwatunywo mbeca, maũndũ ta macio? Thengiũ mũno. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Mary Njeri na ndĩ mwonjoria wa Kangemi market. Wa mbere nĩ kuga hau tũkinyĩte nĩ ngurubu itũmĩte tũkorwo twĩ hau ũguo, nĩ tũkoragwo tũkaungana tũrĩ atumia o ũguo hamwe na athuri arĩa othe tũrutaga nao biacara, tũgathondeka gĩkundi, tũkahota kũigithia. Wa mbere no mũhaka mũkorwo mũigithĩtie mwĩ gĩkundi inyuĩ mũrĩ enyewe, mũgacoka kuma hau mũgathiĩ akorwo nĩ ta bengi, bengi ĩkamũhe mbeca. Ndingĩhota kuga ũhoro wa gũtunywo, tũtikinyĩte hau ũhoro wa gũtunywo. Kĩndũ kĩa mbere haha gũkũ Kangemi gũtirĩ na mĩkora, no nĩ tũkoretwo twĩ na ikundi, tũkaigithia, tũkahota kũgũra mĩgũnda, nĩ tũgũrĩte mĩgũnda na maũndũ mangĩ maingĩ mũno twĩkĩte twĩ ikundi ũguo, tũcokanĩrĩ twĩ hamwe, tũkahota kũigithia ũguo twĩ hamwe, nĩ tũteithanagia o hamwe na ikundi icio na biacara tũkahota kũruta nyingĩ nyingĩ, ĩĩ. Thengio mũno nĩ kwaranĩria hamwe na ithuĩ. Na hihi no njarie na mwonjoria ũngĩ wĩ haha, hihi atwĩre kana nĩ akoragwo akĩigithia na ngurubu na ũguni ũrĩa onaga na ngurubu icio. Hihi ũkĩanjia na marĩtwa maku, tũtarĩrie kana nĩ wĩigithagia na mũguni ũrĩa wonete na ngurubu. Thengiũ mũno. Njĩtagwo Margaret wa Gĩcaru na nĩ ngoragwo na ngurubu tũnyitanĩire hamwe nao. Makĩria nĩ tũkoragwo na ngurubu citukanĩte atumia na athuri hamwe, na nĩ itũtwaraga hanene, tondũ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie, ndambĩrĩirie na ngurubu, ndanyitana nao ngĩhota nginya kũrĩhĩra mwana university, na ona makĩria ndirĩ ndatunywo, no nĩ tũhotaga kũnyitanĩra hamwe na kũnyitanĩrĩra to nginya nĩ tũthiaga nginya icagi-inĩ na tũgatwarana ũthoni-inĩ na atĩa, tũkanyitanĩra maũndũ maingĩ mũno na tũgathiĩ na mbere. Nĩ nyonete ũteithio wacio. Thengiũ mũno. Okay, thengio mũno nĩ kwaranĩria hamwe na ithuĩ. Na hihi no twarie na mũndũrũme ũmwe atwĩre gũkũ thoko ya Kangemi akĩendia ma avocado, hihi atũtarĩrie kana ye nĩ aigithagia na ngurubu, tũigue kana arũme matitigĩtwo na thutha, tũigue kana nĩ maigithagia na ngurubu na ũguni ũrĩa ũkĩte na wĩigithia wa ngurubu ici. Hihi ũkĩanjĩrĩria na marĩtwa maku, tũtarĩrie kana nĩ wĩigithagia na ngurubu na ũguni ũrĩa wonete. Marĩtwa makwa nĩ Evans. Marĩtwa makwa nĩ Evanson Kamau. Nĩ tũigithagia na ngurubu na nĩ nyonete nĩ ya bata mũno, tondũ nĩ geragia nĩ tũigithanagia, tũgateithania, ona mĩrĩngo raundi nĩ tũteithanagia nayo, nĩ yokoaga mũndũ rĩrĩa athiĩte thĩ, nĩ mũgĩkagia mbere. Ĩĩ. He moritũ ũgereire na wĩigithia hĩndĩ nĩ ũrĩ watunywo mbeca ciaku, kana nĩ ũrĩ wacemania na maũndũ ta macio? Aca, niĩ ndingiuga nĩ ndĩ ndatunywo, tondũ nĩ tũigithagia na twarĩkania tũkanjania rĩngĩ, nĩ boostaga mũndũ nginya kĩwĩra-inĩ. Thengio mũno nĩ ũndũ wa kwaranĩria hamwe na ithuĩ. Na ũcio nĩguo uge wa endia a gũkũ kana onjoria a thoko ya Kangemi. Na okorwo ndũrĩ na kĩũria, Wambui wa Macoria, njokie mwaro kũrĩ we. Nĩ ngatho mũno Mwende ũrĩ mwena ũcio wa Kangemi. Na toguo wakĩigua nĩ onjoria magĩkiuga ũguni mũnene ũrĩa makĩonete kuma harĩ ikundi ici, magĩkiuga atĩ nĩ imateithagĩrĩria na njĩra nene ona harĩ biacara ciao. Mũndũ ũgwĩtwo Jacinta, no nyende ũgũtũtarĩrie, gũkorwo wĩ mũtarani na wĩ mũtumia, no nyende ũtũtarĩrie, mũkĩambĩrĩria gĩkundi, hihi nĩ maũndũ marĩkũ mũkoragwo mũkĩrora, nĩ maũndũ marĩkũ mwĩkaga? Thank you, Wambui. Niĩ ndĩ maũndũ maingĩ ngoretwo ngĩka. Ndiambĩrĩirie ndĩ mũtarani, ndĩ mwarimũ, Na ndĩ elder wa kanitha wa PCA na ndĩ mũtongoria wa ikundi cia itũra. Nĩ ngoretwo ndĩho twĩna atumia angĩ tũkĩambĩrĩria ikundi itiganĩte. Na ũndũ wa mbere, ikundi iria ciothe twambĩrĩirie, ũndũ wa mbere ũkoragwo wĩ tũmenyane. Ta ũrĩa panelist ũngĩ augire, gĩkundi gĩkĩ gĩtianjagia gĩ kĩa investment, kĩanjagia tũgacemania nawe na tũrĩ a itũra rĩmwe. Ĩ we wĩ wa gũkũ? Ĩ nĩ tũwaine? Tũtiwaine. Ĩ nĩkĩ twaikarire ũguo tũtekũmenyana? Twacemania kũmenyana rĩ, tũkerana atĩ tũtigĩe na kĩndũ gĩtuohithanagia. Ũguo nĩguo ithuĩ atumia twĩkaga, tũgĩe na kĩndũ gĩtuohithanagia. Na unlike athuri, especially athuri a marika maitũ na wainaina, atumia tũtiraga. Ona no twĩrane tũrutage ciringi 50 tũgĩcemania. Twacemania o mweri, o mũndũ 50, tũgatigĩra ũrĩa tũgũcemanĩtie gwake akaruga akarĩha cai ũrĩa tũkũnyuĩte. Koguo kĩambĩrĩria kĩa ngurubu kaingĩ gĩkoragwo kĩ andũ macokanĩrĩre, mamenyane. Mwacokanĩra, mwamenyana rĩ, rĩu mũkagĩa na agenda, mũkagĩa na kĩoneki, nĩkĩ kĩngĩ tũngĩka. Ta rĩu niĩ gĩkundi kĩmwe kĩrĩa ndongoretie mĩaka mĩingĩ, twambĩrĩirie 2005. Tũrĩ a itũra, na twambĩrĩirie tũrĩ atumia aingĩ mũno a itũra ritũ. Nĩ kũgũra tũgũrĩte mĩgũnda kũu. Rĩu tũkĩrana ĩ tũgaka mĩciĩ, tũkĩrana atĩrĩrĩ, rekei tũmenyane tondũ ithuothe tũrĩ ageni kũndũ kũrĩkũ, kũndũ gũkũ. No twambĩrĩirie na ciringi 200, tũgacemanagia, tũgeka nĩyo ĩtagwo ngumbato, nĩ ta table banking. Twacemania rĩ, mbia iria tuongania rĩ, tũkanengere mũmemba ũyũ athiĩ eteithie. Na atumia matiraga mbeca. Kĩndũ kĩmwe kĩrĩa gĩtũmaga athuri kaingĩ maremwo, nĩ monaga tũbeca twĩ tũnini mũno. Ũngĩmera marute ciringi 100, atĩ tũcokanĩrĩrie 100, Marĩ 10 icio nĩ rĩu marigagwo atĩrĩrĩ, ciringi 100 rĩ, igwĩka atĩa? Igwĩka atĩa? No rĩu harĩ mũtumia gũcokanĩrĩria ciringi icio 100, 100, 100, ituĩkaga kĩndũ angĩka ũndũ na eteithie na kanyamũ atararĩ nako nyũmba akagũra. Rĩu ithuĩ gĩkundi gitũ twacokanĩrĩirie ũguo nĩgetha twĩke atĩa? Tũmenyane. O hĩndĩ ĩno mũimenyanĩro rĩ, mũkanjia rĩu kwarĩrĩria maũndũ marĩa changamoto ĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre yanyu. Rĩu ithuĩ tuonire changamoto ya mĩtũrĩre itũ harĩ itũra rĩrĩa tũikaraga yarĩ maĩ ma kũnyua. Kũnyua, aha. Na tũkĩgeria kũrania tũngĩka atĩa tũgĩe na maĩ. Na ũhoro ũcio tũgĩthiĩ tũũkũrĩtie kahora kahora kahora, na nĩ wakuire ihinda inene mũno, o hakuhĩ mĩaka 10 tũũbangagĩra. Tũbangagĩra. Tũrutaga 100 rĩu, tũgakombanĩra, tũgakombanĩra, igaciara kĩndũ kĩnini, na nginya ithuĩ tũkĩgũra mũgũnda, tũkĩgũra kĩeya, ti mũgũnda mũnene, tũkĩgũra kĩeya, na tũgĩcoka tũkĩra rĩu tũkũgũra kĩeya, rĩu nĩ kwenja maĩ. Rĩu tũgĩthiĩ twĩkũrĩtie atĩa ũguo, na nĩ mbeca mararuta mũhuko, tũgathiĩ tũkũrĩtie kuma 200, tũkera rĩu nĩ mũndũ 500, na tondũ nĩ tũracikombithania rĩ, nona no iraciara kĩndũ kĩnini. Na eventually to date nĩ twahotire kũgĩa na project. Koguo ithuĩ twĩna investment, nĩ twagĩire na project ya maĩ ma kũnyua. Nĩ twenjete borehole na nĩmo tũnyuaga, na tũgaciana amwe a community itũ arĩa matarĩ members. Na tareke ngũrie, hĩndĩ ĩno mũkĩambĩrĩria kĩama rĩ, rĩrĩa mwatua nĩ atĩ ũũ nĩguo ũndũ ũrĩa tũgwĩka rĩ, no nginya inyuothe mũkorwo na kĩoneki kĩmwe. Hihi angĩkorwo niĩ ndĩ ta Wambũi, nĩ ndĩrona tũtiratwarana harĩ cioneki iria mwĩnacio na kĩoneki kĩrĩa ndĩnakĩo rĩ, nĩ mwakoragwo na ũndũ ũcio wa kweheria mũndũ ũcio kana mwekaga atĩa? Wambũi, andũ ona matibataraga kweheria mũndũ. Andũ matibataraga kweheria mũndũ. Ũrĩa gũthiaga nĩ atĩ mwambagia mũrĩ aingĩ. Ta ithuĩ twambĩtie twĩ andũ makĩria ya 100, we are almost 120. Na hĩndĩ ĩrĩa rĩu mwaikara nĩ mwatiga rĩu gwĩka ĩ tũũndũ o twa kũnyua cai na mandathi, rĩu rĩu kaĩ tũtangĩka ũndũ ũngĩ, ka tũtangĩ invest. Rĩu kũrĩ andũ monaga haha nĩ hagĩa kamweke, tondũ andũ aingĩ na kĩrĩa kĩũragaga ciama nĩ kwaga kwĩhokana. Rĩu andũ arĩa marĩ ũtongoria-inĩ na nĩo mara mbeca cionganio tio maneo, gũkagĩa o andũ gatagatĩ-inĩ, gũtiagaga andũ a gũthũkia, makauga na nĩ mũĩ mbeca citũ nĩ ikũrĩo. Kere Wainaina nĩ ũramenya atumia acio nĩ mekũrĩa mbeca ici. Rĩu mũndũ agakauga niĩ nĩ ndeka atĩa, niĩ nĩ ndeyeheria tondũ haha ona rĩngĩ ndekuga nĩkĩ, mũgacoka kũmenya thutha wa ũhoro atĩ nĩ gwĩciria mecirĩirie no mwĩke atĩa, no mũrĩe mbeca, no mũrĩe mbeca. Koguo rĩ, andũ ona ti kweherio meheragio, onokorwo kĩama gĩothe gĩkĩanjio no nginya kũgĩe na mawatho. Rĩu koguo nĩ kũrĩ constitution atĩ we ũngĩka ũna, ũngĩbunja watho ũyũ, no weherio nĩ na atumia nĩ memenyagĩrĩra mũno. Mbere ya tũthiĩte hau harĩ mawatho, ndenda tũke kwĩ Wainaina atwĩre, no igua harĩ mĩtaratara ĩrĩa marathondeka gũtigĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa marambĩrĩria kĩama. Hihi no ũtwĩre, ũkĩrora ta bũrũri kuma rĩrĩa ciama ciambĩrĩirie, iteithĩrĩirie na njĩra ĩrĩkũ harĩ ũtonga wa bũrũri? Tondũ nĩ tũĩ atĩ, ndĩraroraga ngona ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo wonanĩtie atĩ ciama 300,000 iria ciandĩkithĩtio gũkũ bũrũri-inĩ cinyitĩrĩire ũtonga wa ciringi 300 birioni. Ĩĩ, kĩu nĩ kĩũria kĩega. Central Bank na DFID na stakeholders angĩ o mwaka nĩ mekaga research, mamĩtaga financial services deepening, na research ĩyo manjĩrĩirie gwĩka kaũndũ kau mwaka wa 2006, na nginya ripoti ĩrĩa ĩraumire ya 2023 ĩronania self help groups nĩcio ciama nĩcio popular mũno ũhoro wa financial services, atĩ hĩndĩ ya emergency rĩ, mũndũ athiaga kũ? Andũ aingĩ matithiaga bengi. Ũkĩanjĩrĩria kĩrĩa, mũndũ ũranjĩrĩria biacara, startup capital rĩ, the, kĩrĩa the most popular source of funds rĩ nĩ family. Number 2 ĩkoragwo ĩ ciama. Koguo ciama ci bata mũno. Nĩ tũke ũhoro wa insurance. Insurance penetration in Kenya rĩ, kũringana na ripoti ya IRA ya last year rĩ, nĩ 2.6 2.7, ĩrĩnjagĩra hau, ndĩrĩ yakinya 3. No andũ aingĩ koguo matirĩ insurance tiga ĩrĩa compulsory ya ngari, na ti andũ aingĩ makĩrĩ ngari. No Wambui, gũtirĩ itũra thĩinĩ wa Kenya gũtarĩ social insurance ya maũndũ ma mathiko, gũtirĩ. Kũmwe njiguaga ciĩtagwo wĩthike wĩ muoyo. Ĩĩ, gũtirĩ nginya ona ta itũra ritũ anga rĩ ikundi ithathatũ, na iteithagia mũno tondũ kĩrĩa, andũ aingĩ tondũ matikĩrĩ na insurance iria cina last expense rĩ, koguo mũndũ athiaga kũ? Mũndũ athiaga itũra. Ta rĩu itũra ritũ, kĩama kĩrĩa gĩkuo gĩtagwo Kĩbũya, na manjĩrĩirie kũrutaga mbeca ciringi 200 rĩrĩa mũndũ akuĩrwo. Magĩkinya handũ makĩonania o ũguo, madamu aragweta, andũ manjagĩrĩria na kaũndũ simplistic, makĩona ĩhĩ tũngĩtuĩka atĩ tũrĩcamanagio rĩrĩa gwakuo rĩ, kaĩ tũtangĩka kaũndũ kangĩ? Kangĩ. Makĩanjĩrĩria kuga oro mweri rĩ, gũkuĩtwo kana gũtakuĩtwo rĩ, kwĩna compulsory savings ya 150. Na tondũ nĩ andũ aingĩ rĩ, mũndũ wothe wĩ mũtumia wa itũra rĩu nĩ voluntary, na tondũ gũtirĩ mũndũ wĩthikaga rĩ, andũ nĩ monaga hĩ rĩu, gĩkundi gĩkĩ kĩaumire kĩu gĩkĩgũra hema, gĩkĩgũra itĩ, maũndũ ta macio. Rĩu nĩ kĩgũrĩte gaploti, na idea ĩrĩa ĩho rĩ nĩ gwaka social hall, handũ macemanagie mũciĩ kwa mũndũ rĩ, mũndũ, aha. magĩe na handũ neutral. Koguo ũhoro wa financial inclusion, andũ othe manjagĩrĩria ciama-inĩ. Koguo kũ interact na mbeca cikĩene, andũ manjagĩrĩria ciama-inĩ. Ta rĩu niĩ tondũ kũrĩ ndarũgamĩrĩire Women Enterprise Fund, na twakombanagĩra, twakombagĩra atumia mbeca marĩ ikundi-inĩ na me individuals. No product ĩrĩa yarĩ very popular rĩ nĩ rũni rũrĩa twaheanaga ikundi. Gĩkundi gĩkĩ no mũhaka ũkorwo wĩ registered, na hihi tũkĩrĩkia no tũgĩtarĩrie mũtaratara ũcio. Ona nĩho ngwendaga Ĩĩ, no mũhaka mũkorwo mwĩ registered, na tondũ ĩno nĩ affirmative fund ya women economic empowerment rĩ, Condition ĩmwe yarĩ ho, ithe ndwaigua no mwaka kĩama gĩkorwo na katiba. Condition ĩmwe yaheanĩtwo nĩ Women Enterprise Fund nĩ atĩ officials no mũhaka makorwo marĩ atumia. Oh. Tondũ nĩ mũrenda ona atumia mathomithio ũhoro wa Mathomithio ũhoro leadership. Wa gũtongoria. Rĩu koguo rĩ, leadership ndĩkĩanjagĩria gũthomerwo grassroots. Koguo chairman, secretary na treasurer no mũhaka makorwo marĩ atumia. Condition ĩyo ĩngĩ yarĩ na tondũ Women Fund ĩrĩa ũkuona kũrĩ andũ matarĩ maigua ũhoro wayo rĩ, reke ndĩkĩmathomithie. Condition ĩyo ĩngĩ, no mũhaka mũkĩhingũre account na minimum ya members nĩgetha mũregister gĩkundi nĩ andũ 10. No rĩu condition ya Women Fund, 70% must be women. Koguo ithuĩ tũtiugire thĩna wa athuri. Koguo athuri mwetĩkĩra kũjoini gĩkundi gĩa atumia nĩgetha mũheo mbeca cia Women Enterprise Fund, mwĩtĩkĩre gwathwo tondũ mwĩgathũkia. Rĩu ngĩconclude kĩũria gĩaku rĩ, na nĩ tuonete First Lady Rachel Rachel, nĩoĩkaine mũno ũhoro wa table banking, na no mũhaka nĩ ũhoro wa ciama. Angĩkorwo nĩ harĩ kĩndũ gĩteithĩtie bũrũri ũyũ nĩ ũhoro wa ciama, na ũngĩkorwo ũtarĩ wa kĩama nĩ wagĩrĩirwo joini. Wambui, kwa mũhano niĩ mũthee wakwa rĩrĩa ahurũkire 2007 rĩ, hĩndĩ ĩyo ndarĩ bengi, ndikĩrĩ manager wa bengi, bengi. Na nĩwakĩmenya andũ a bengi ũrĩa makoragwo na ũrugarĩ. Ndathiĩte nguĩte mabeca, rĩu tũtiagĩthiĩ gũkĩhurũkia mũthee. Ndakinya mũciĩ nderirwo nĩ kĩama kĩu rĩu gĩa itũra. Hey, nderirwo, "Young man," hĩndĩ ĩyo ndiakĩrĩ na mĩaka mĩingĩ ũguo. Nderirwo, "Young man, hold your horses. Inyuĩ family tũrenda o mũgatũrehera mwĩrĩ." Oh. Maũndũ maya mangĩ mothe nĩ maitũra, tondũ aciari akwa marĩ kĩama-inĩ. Kwoguo ciama ci bata mũno socially na economically. Nĩ ngatho mũno. Nĩ waigua ona bata wa gũkorwo atĩ nĩ mwandĩkithĩtie kĩama kĩu kĩanyu, na ngwĩciria mũndũ ũgwĩtwo Wainana nĩ egũkorwo agĩtũrikarikĩria makĩria ciĩgiĩ bata ũcio. Kwa ihinda rĩrĩ ndĩrenda tũthiĩ kũrĩa mwena wa Juja, tũnyitanĩre na mwandĩki witũ ũgwĩtwo Werũ wa Mwangi, tũigue nao kana akorwo agĩtwĩra aikari a mwena ũcio kana hihi nĩ makoragwo na ciama, na hihi rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ mekĩte na ciama ici. Werũ, ũngĩkorwo nĩ ũranjigua, mwaro nĩ waku. Ngatho cia mwanya ikua wa Mboci mwena wa Mbui wa Macharia. Na kwa ihinda rĩrĩ ndĩ itũũra-inĩ rĩa Kairi, na gũkũ nĩ mwena wa Gatũndũ ya rũgongo, na kũrĩa ndĩragĩthiĩ na mbere na gũkĩaranĩria na ikundi cia arĩmi iria cigĩkoretwo cikĩũmbĩte mwena ũyũ na iria ciragĩtwarithia na mbere mĩhang'o ĩtiganĩte ya gwĩkũria. Na itakũrĩa marĩgu, njĩtĩkĩrie ngorwo ngĩaranĩria na mũtongoria wa gĩkundi kĩmwe kĩa arĩmi a ngũkũ gũkũ mwena wa Kairi. Twanjĩrĩrie na marĩtwa maku, twĩre atĩrĩrĩ, wĩtagwo atĩa na gĩkundi kĩanyu nĩ kĩĩ mwĩkaga? Njĩtagwo Moses Ngigĩ wa Kaigai kuma gũkũ Gatundu North, itũũra-inĩ rĩa Kairi, na gũkũ tũkoretwo tũgĩtũrĩkia ngũkũ cia kienyeji, kũrĩa tũkoretwo tũgĩcaria matumbĩ ma ngũkũ cia kienyeji marĩa improved, tũgatũrĩkia na nĩgetha tũkahota kwendia tũcui tũrĩ thĩinĩ wa sizes itiganĩte, kuma mũthenya ũmwe, kiumia kĩmwe, wiki 2 nginya mweri 1.5, na tũgakorwo tũgĩtwendia na thogora mwega na gũtwenderia kũrĩ arĩmi kũndũ megũkũhota gũtuona hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arabatara tũcui twake. Thank you. Nĩ tũĩ biacara ĩno nĩ ĩkoragwo ĩgĩtũmĩra thitima na njĩra nene mũno, na thitima nĩ mũhĩnga ũmwe mũnene kũrĩ arĩmi gũkũ bũrũri-inĩ. Mũhotete kũhũrana na mĩhĩnga ya thitima na njĩra ĩhana atĩa? Thengiũ mũno. Ũhoro wĩgiĩ kũhũthĩra thitima nĩ ũkoretwo ũritũhĩte mũno, tondũ ngarama ya thitima ĩcokete gũkorwo ĩ igũrũ mũno, na ningĩ ĩgacoka thitima ĩyo ndĩrakorwo kuo mahinda marĩ mothe. No nĩ tũhotete rĩu kwambĩrĩria gũcenjia meciria na kuona muonere wa maũndũ, kũrĩa tũkoretwo tũkĩhũthĩra solar gũkorwo tũgĩtũrĩkia ngũkũ, tũkeheria thitima tũgekĩra solar, na kũrĩa thĩinĩ wa brooders tũkeheria matawa ma thitima, tũgakorwo tũkĩhũthĩra gas brooders, nĩgetha tũhote gũteithia ngũkũ mathaa marĩa mothe tũrabatara, na ngũkũ itũ ĩgakorwo ĩrĩ na afya njega. Nĩ tũkoretwo tũkĩigua arĩmi mahinda kwa mahinda magĩkaya nĩ ũndũ wa wagi wa thoko. No uge thoko kwanyu nĩ thĩna? Aca, thoko ti thĩna. Thoko ona tũtirahota kũhũnia thoko, tondũ andũ arĩa marabatara ngũkũ cia kienyeji nĩ aingĩ gũkĩra andũ arĩa tũrarĩma ngũkũ cia kienyeji. Ũguo thoko ĩkuo na nĩ nene mũno. Ngatho. Reke tũkorwo tũkĩaria na mwanake ũngĩ wĩ gĩkundi-inĩ gĩkĩ. Nĩ twanjĩrĩrie na marĩtwa maku, no twĩre atĩrĩrĩ, nĩ mĩhĩnga ĩrĩkũ ĩkoretwo ĩkĩmũgũmĩra thĩinĩ wa mĩhang'o yanyu ya gũtũrĩkia njui na ũhoro wĩgiĩ kwenderia arĩmi arĩa mũrenderia? Ha marĩtwa njĩtagwo Peter Ndung'u wa Kanyingĩ kuma Chania Ward, mwena wa Kairi, Gatundu North. Thĩinĩ wa mĩhang'o ya gũtũrĩkia njui, challenges iria tũkoragwo nacio nyingĩ makĩria o toguo igua kwagwetwo nĩ thitima. Gũkorwo thitima nĩ cirarehe challenges mwena wĩgiĩ thitima, no nĩ tũrathiĩ tũkĩrikavaga o kahora o kahora. Hihi nĩ tuonaga maita maingĩ ikundi cigĩkorwo cikĩhoya mbeca, ta rĩngĩ mbeca cia Uwezo Fund kana iria ingĩ, mwanakorwo hihi mũgĩkinya handũ atĩ nĩ mũrabatara ũteithio wa mbeca na mwanahoya? Ĩĩ, tunakorwo tũgĩbatara mbeca thĩinĩ wa thirikari-inĩ, ikundi-inĩ ici tũrathiĩ na mbere nacio, no gũgakorwo thirikari-inĩ gũtirĩ na mbeca, process ĩyo ĩgathiĩ ĩraihĩrĩirie ĩraihĩrĩirie ĩraihĩrĩirie. Ũngĩũria thirikari atĩa igũrũ rĩgiĩ kũhũthia mĩonere ya mbeca kũrĩ ikundi? Ingĩũria thirikari makĩria tũteithĩrĩrie ithuĩ tũnyitanĩte ta ikundi, nĩgetha tũhote gũkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ. Reke ngorwo ngĩaria na mũrĩmi wa mũico mwena ũyũ wa Kairi, na nĩ twanjĩrĩrie na marĩtwa maku, no twĩre atĩrĩrĩ, kwa maita maingĩ tũkoragwo tũkĩmenya atĩ ikundi cikoragwo cirĩ atumia, cirĩ cia atumia, no gĩkĩ kĩanyu nĩ ndĩrona kĩna namba nene ya arũme. Ta twĩre kana mwĩna atumia na mwĩ members ta igana thĩinĩ wa gĩkundi gĩkĩ? Okay, wa marĩtwa njĩtagwo Engineer Njohiga Njaũ, nyumĩte itũra rĩrĩ, na thĩinĩ wa gĩkundi gĩkĩ gitũ nĩ tũkĩrĩ andũ aingĩ magĩtukanĩte, tũkĩrĩ na anake, airĩtu, especially aya marika maya manini, andũ arĩa rĩngĩ makoragwo makĩhang'a mawĩra kũndũ kũraihu kũraihu, no rĩu nĩ tũgĩkoretwo tũkĩingĩrĩrio ũhoro-inĩ ũyũ wa ũrĩmi na no tũragĩthiĩ na mbere. Koguo ti kuga mũrĩ athuri atheri? Aca, tũtirĩ athuri atheri, nĩ tũtukanĩte, especially ayuthi nĩo maingĩhĩire mũno raini-inĩ ĩno ya ũrĩmi ũyũ wa kienyeji. Mbeũ njĩthĩ nĩ ĩkoretwo ĩgĩkaya mũno nĩ ũndũ wa kwaga mĩeke ya mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ. No uge gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩmũhotithĩtie inyuĩ mũrĩ mbeũ njĩthĩ na atumia na athuri gũkorwo mũgĩtura mĩeke ya mawĩra? Of course, thĩinĩ wa gĩkundi gĩkĩ nĩ tũhotete gũkorwo tũgĩtura mĩeke ya mawĩra, especially kũrĩ ayuthi na gĩkĩro kĩnene mũno, tondũ one, wa mbere bũrũri ũyũ ndũrĩ na mawĩra o ta ũrĩa mũrakĩigua kũragĩthiĩ na mbere, no ũndũ ũrĩa wĩho na wa magegania nĩ atĩ mũyuthi wothe ũreĩtĩkia na akĩiga ndakũhũthĩra iratathi rĩake gũthiĩ na mbere na ũhoro wa gwetha mawĩra, aingĩrĩra ũhoro-inĩ wa ũrĩmi, ĩyo nĩ opportunity njega, kana nĩ ũrakorwo wĩ mweke mwega wa mũndũ kwĩyethera mbeca, na mbia nĩ ironeka na mbia ciihũire ũrĩmi-inĩ. Yeah. Gĩkundi gĩkĩ kĩanyu nĩ nderwo oho nĩ mũrĩmaga indo cia export. Ta tũtarĩrie hanini ũhoro wĩgiĩ indo iria mũkoretwo mũkĩrĩma cia export. Okay, nĩ tũkoretwo still twĩna indo ta icio cia export, tũkoretwo twĩna indo ta marigũ maya tugaga nĩ marigũ added value, na still no tũra oversee gũkorwo twĩna indo nyingĩ. Nĩ tũreciria bado ũrĩa tũkwambia ũhoro wa kũgĩa na nyama cia ngũkũ cia kũ-export na maũndũ marĩa mangĩ. Nĩ ngatho na Wambui wa Macharia mwena Ikua wa Mboci, nĩ mwagĩkorwo mũkĩiguĩra atĩ nĩma kũrĩ na hinya mũnene mũno thĩinĩ wa ikundi. Gĩkundi gĩkĩ gĩa gũkũ Kairi gĩgĩtũmenyithia atĩ nĩ mahotete gũkorwo magĩtura mĩeke ya mawĩra kũrĩ o na kũrĩ andũ angĩ, na magagĩkorwo hihi magĩkĩhota gwĩkũria kĩwonjoria. Ũtangĩkorwo wĩna kĩũria kĩngĩ, njokie mwaro kũrĩ we. Nĩ ngatho mũno mũndũ gwĩtwo Werũ wa Mwangi ũrĩ mwena ũcio wa Thika, na mwĩroreri wa Inooro TV, ũgakĩona andũ aingĩ marĩ na maũndũ maingĩ marĩa mangĩrahĩra nĩ gũkorwo manyitanĩte hamwe makomba ikundi, tondũ toguo Werũ akorwo agĩgĩtuonia nĩ atĩ kĩu nĩ gĩkundi kĩa mwanya kĩrĩa kĩnyitanĩte gwĩkũria na kuongerera mbeca mĩhuko na njĩra ya gũgĩkorwo atĩ nĩ marakĩgeria gũciarithia kana gũkorwo makĩrera ngũkũ na njĩra ya gũtũrĩkithia matumbĩ marĩa macokaga kwendia, na mũthia-inĩ magekora atĩ mbeca iria mararĩ nacio nĩ macihũrithania maita. Nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ĩno, no nĩ thutha wa gũikĩria kwa ihinda rĩnini tu, tũkorwo tũkĩrĩha mbiru cigana ũna, no nĩ tũgũcokereria, ndũgathiĩ kũraya. Muthenya wa gatatũ tarĩki 7 wenana mwaka ũyũ, kwambĩrĩria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rũcinĩ, nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inooro rũcinĩ, makĩnyita ũgeni Jane Bayo, CEO Amara Realty Company Limited, ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Jackpot ilikuwa ni timu 15 na Mungu akasaidia nikapata 13. Hii pesa ambaye nimeshinda nitaklia madeni zangu na still niongeze stock kidogo. Shabiki imenisort. Bonuses nazo ni no. Kuanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza na 99 bob tu. Chukua simu yako, ingia www.shabiki.com, fungua jackpots, click on super jackpots. Chambua game zako safi, review bit slip yako, ukiona iko sawa, place bet. Alafu sasa unategea games zichezwe. Shabiki Super Jackpot ni time yako. Mimi nadai wote twende hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Hot Step Holdings Limited turakurehera broti njeru makiria Valley View Phase 4 50 by 100 tũrakwenderia na thogora wa 970,000 tu, na kwĩna marĩhi ma kahora kahora. Broti ici ciĩ mwena wa Thigio Kikuyu na no ndagĩka 15 kuma Kikuyu town, kũrigania na Kirere Primary along Hakoinange Road. Gũkũ nĩ kũndũ kwĩna ũthii wa na mbere wa gĩkĩro kĩa igũrũ, maĩ, thitima, barabara cia rami, na ndũkariganĩrwo ciĩna ready title deed na nĩ gated community. Site visit noro mũthenya tarĩki 17 August nĩguo tũrakũnyita ũgeni kũrugũria broti ici, na mũthenya ũyũ tũgakorwo twĩna special offer. Tũkinyĩre kũgerera 0742 777 444. Hot Step Holdings Limited, your genuine property solution. Tukisimama kwa maombi, haya yote yatapita. Tukisimama kwa maombi, itajulikana wewe ni Mungu. Bwana sifiwe. Kupata huu wimbo, bonyeza star 811 star 274 hash. Kumbuka, Sikiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Nĩ ngatho cia mwanya mwĩroreri ũthiĩte na mbere na gũtwarana na ithuĩ, no tũgĩthiĩte wega na thutha wa gũcokereria o toguo tũrauga, tũrenda kũigua uge waku ũhoro ũkĩgĩmainie na ciama na ngumbato na ũrĩa ũngĩkorwo ũteithĩkĩte nacio. Na twakwĩra wahĩtũkĩra hau hanyu ũcemanie na mwandĩki witũ wa mohoro, korwo ũkĩaranĩri nake torĩa rĩu tũrenda kuma tũthi ĩmwe kwa ĩmwe tũcemanie na Kamau wa Mwangi kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Kamau, nawe ũkorwo ũgĩtũmenyithia uge wa mũikari wa Nyĩrĩ ũkĩgĩmainie na ndereti ĩno tũrarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Kamau, mwaro nĩ waku. Thengiũ mũno kuma mwena ũcio wa studio na ndereti-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩgiĩ hinya wa ciama cia ngumbato, gũkorwo ngĩnyitanĩra na amwe a ahũri biacara nini gũkũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, gũkorwo ngĩaria na atongoria ao, tũkorwo tũkĩmenya ũrĩa makoretwo magĩteithĩka. Na ngwenda nyambĩrĩrie na mũthuri wĩ haha, kuhĩrĩria Inoro TV, ũtwĩre ha marĩtwa wĩtagwo atĩa, ũcoke ũnjĩre atĩrĩrĩ, kĩama kĩanyu mwambĩrĩirie rĩ na mũteithanagia na njĩra ĩrĩkũ? Ha marĩtwa njĩtagwo Patrick Mwangi Karoki. Kĩama gitũ gĩtagwo Rware Whispers Boda Boda Self Help Group, na tũteithanagia na kũruta mbeca hĩndĩ ĩrĩa tuona kaũndũ na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arenda gwĩka kaũndũ. Mũndũ akaruta mbeca ciake nini tũkamwongerera citũ, na iria acĩbĩte, aka okorwo nĩ kĩndũ arenda kũgũra arĩ wiki kana rĩrĩa tũrĩ hamwe tũkagũra kĩndũ kĩu. Twanjĩrĩirie na memba 15, no rĩu tũthiĩte memba 30, no nĩ kũrĩ o acio arĩa acio 30 harĩ arĩa twanjĩrĩirie nao rĩmwe makĩremererwo makiuma, hakĩingĩra memba angĩ erũ, na matitigĩte rĩngĩ nginya na ũru. Kũrĩ mateithĩkire magĩthiĩ ngathĩ ĩyo ĩngĩ ya igũrũ, makĩona rĩu nĩ makweherera o aya angĩ anini magĩthiĩ hau hangĩ mbere mbere. Gũteithĩka nĩ tũteithĩkĩte tondũ aingĩ ona to andũ a nduthi nĩ tũkoragwo na andũ a biacara na nĩ mokaga twanyitanĩra. Mũndũ okorwo nĩ nyũmba arenda gũkombora rĩngĩ nĩ aige kĩnyũthi, tũkamũhe mbeca, kana mũndũ ũkwendaga kũgũra nduthi. Reke tuge nĩ tũteithĩkĩte mũno na Ngai nĩ atũteithĩtie. Thengiũ mũno bwana Karoki. Ngwenda njaranĩrie na madamu wĩ haha, na tondũ ndaragia Gĩkũyũ tũgũcenjerio hanini twarie Gĩthweri. Uniambie tu kwa majina, mama unaitwa nani? Mko na chama yenu kama wafanyabiashara hapa, unaweza kutueleza kama mweka hazina ama treasurer, mko na watu wangapi na mmeweza kujikuza kivipi? Kwa majina naitwa Gladys Maraimo na mimi ni mkaaji wa huku Nyeri, na niko kwa grupu ambaye inaitwa Gakere Welfare Group, ambaye mimi ndio mweka hazina, na tukiongozwa na shamani wetu ambaye anaitwa John Mwangi, ambaye ni shama ambaye tunampenda huku Nyeri kama members wa huku Nyeri. Na group yetu tulianzia 2015 tukiwa members 118. Tuna saving shilingi 20 per day, na after hiyo tulienda one step, tukanunua tukaenda mambo ya project na tukanunua shamba zaidi ya Babito. Tuko na title 4 pale Babito, na tuko na shamba ingine hapa bado zaidi ya PGH tulinunua bado na hiyo 20 shillings. Na after hiyo bado Mungu alituinua kama group ambaye tuliweza kushikana tukiongozwa na shamani wetu, na tukakuwa na outside caterings ambayo tulianza kununua vitu zote za outside caterings na tukakuwa tunakombolesha pale nje, ambayo income inaingia kwa group. Member wetu akipata shida huwa tunaenda kwake nyumbani kumsaidia. Kila mtu anatoa 200 shillings. Kama ni mazishi tunaenda kama sisi wote tunaenda, kama member amekufa sisi wote kama members wa hiyo group tunaenda mazishi na kila member anatoa 500. Lakini kama ni nuclear family wa member wetu, kila member wetu anatoa shilingi 200 na tunampeleka bado mazishi. Na kwa saidia hiyo yote bado tunakuanga na table banking kwa hiyo group bado. Kwa hiyo shilingi yetu 20 ambayo tuna contribute per day ama 600 per month, hiyo bado tunaekelea kwa mesa, tunakumbasha members wetu. Unarudisha na ka interest kidogo kulingana na venye tumekubaliana na katiba yetu ya group ya Gakere. Yes. Asante sana. Na thank you muno mwiroreri wa Inoro TV. Acio no amwe a atongoria a ciama cia ngumbato guku tauni-inĩ ya Nyeri aria mokete hamwe niguo gwikuria hamwe na gutigĩrĩra atĩ matiratiga aruna ao gĩbiacara na thutha. Njokie mwaro kũrĩ we mwena wa studio. Ngatho cia mwanya Kamau wa Mwangi nĩ twakĩona nakuo kũu onao matitigĩtwo na thutha rĩrĩa tũragĩtereta ici cikĩgĩmainie na ngumbato na hinya ũrĩa ngumbato ici cigĩkoragwo naguo. Na twacoka mwena ũyũ, nĩ harĩ mũndũ ndona areĩta Tabĩ Gathogo aroria kĩũria, ciama ici nĩ ciandĩkithagio rungu rwa watho? Ĩ, cikĩrĩ rungu rwa ministry ya maiganania, nĩyo tũkiugaga nĩ Ministry of Gender na Children and Social Development na kĩmonimoni, ĩrĩa ĩkĩrĩ rungu rwa CS ũrĩa ũragĩthũrimwo ũgĩtwo Stella Langat. Tukiuma hau reke tũcokererie kũrĩ we mwena Lawrence. Wambe ũtwĩre atĩrĩrĩ, hihi nĩ moritũ marĩkũ marĩa mũcemanagia namo rĩrĩa mũrandĩkithia amemba a gĩtati gĩkĩ kĩanyu, tondũ nĩ kũrĩ magĩgĩtaga gĩtati, tondũ mũndũ nĩ agũgĩũka nĩ wanduthi arute wĩra mweri ũmwe, eyandĩkithi na magana rĩngĩ mau 500, akumbata agathiĩ, mĩtaratara ĩrĩkũ mũrũmagĩrĩra gũtigĩrĩra maũndũ ta maya matiramũhanĩkĩra? Thank you nĩ tondũ wa ihinda rĩu. Wa mbere no nyambe njuge ikundi cia nduthi iria tũkoragwo twĩ nacio nĩ nyingĩ. Within the county twĩna ikundi nyingĩ mũno toguo ngugĩte, na thĩinĩ wa ikundi icio nĩ kũrĩ andũ arĩa makorwo mokire wĩra wa gũkuana na gũthũkũma mbia ciao cia kũrĩa na kũnyua na kwĩrũgamĩrĩra. No twakire nĩ maũndũ ma investment kana maũndũ ma gwĩteithia. Hau nĩ wĩri-inĩ ya mũndũ ũhoro wa gũ-save, tondũ arũme toguo tũraiga matikoragwo mena ũhoro ũcio mũno wa kwenda kũigithia na andũ arĩa angĩ, no nĩ mendaga kũigithia marĩ aiki. Ũguo kũringana na ũrĩa tũkoretwo tũgĩthiĩ thĩinĩ wa ikundi citũ, nĩ twĩyandĩkithagia na tũgakiuga na tũgathondeka mawatho maitũ ma gũtũ-guide, na kwĩna mawatho ma gĩthirikari. Angorwo nĩ self help group, kwĩ mawatho ma self help group, na kwĩ mawatho maitũ maya tũgĩthondekaga marĩa mũkĩranaga hĩndĩ ya mũcemanio. Tau kũrĩa niĩ ngoragwo tũcemanagia maita merĩ thĩinĩ wa mweri, na mũndũ agĩcererwo nĩ gũgĩchanjwo kĩrĩa gũchanjwo, mũndũ aga kũruta kĩrĩa tũrutaga agakĩrĩha na fine. Ũguo icio nĩ ciama cia andũ citũ iria twĩreraga nacio, na nĩ ikoragwo na mawatho maitũ, na mawatho macio no matũmaga tũthiĩ na mbere. Macio makĩrana tohoro tu wa gũthwo tũgagũcangĩra, tohoro tu wa kua tũgagũcangĩra, tũgĩciria ũhoro wa kũgĩa na maũndũ megiĩ gwĩkũria. Icio nĩ ciama iria ciĩ thĩinĩ wa nduthi na itongoragio nĩ arũme. Atumia ona ũgĩkora kĩna atumia no ngũmwe kana erĩ. Ũguo arũme hakwa nĩ njũĩ nĩ mahotaga na nĩ mahotete, tondũ twĩ nacio na nĩ nyingĩ, na nĩ ihotete gũkũria arũme especially mageka maũndũ manene. Ũguo within the Kiambu County kwĩna ciama nyingĩ, thĩinĩ wa Mount Kenya region kwĩna ciama nyingĩ, tondũ tũcemanagia na tũranagĩria iria cirĩ cia gũtongoria ũtongoria wa nduthi ũrĩa wambagia harĩa thĩ ka pick point, ũgoka ward, ũgoka sub county, ũkarĩkĩria na national. No rĩu twakinya nĩ kwĩbanga ũhoro-inĩ wa gwĩkũria, hau nĩ hathiaga o gĩkundi kana tuge ta ward level kana pick point level. Ũguo ikundi cigakorwo nĩ cina mawatho macio ma gũci guide, na nĩ ikĩrĩ na ũrĩa ũngĩkorwo ndũreka kũringana na ũrĩa tũkiugĩte ũhoro-inĩ wa gwĩkũria, ũgagĩkorwo tuge for example no ũtige kĩama ũ resign kũringana na kĩama. Tau kĩama kĩrĩa ndĩ right now nĩ tũrĩ mawatho ma gũtũtongoria. Wa mbere njugire tũkĩregistrĩte under civil societies gũkũ Nairobi, na twambĩtie kĩama tũgĩtana tũkiuga nĩ kũregister. Wĩri-inĩ itũ kana muoroto witũ warĩ tũgĩe na mũgũnda, na tũtiendire kũmenya kũrĩa tũragĩa naguo, ona ngorwo nĩ Mombatha kana nĩ kũ tũkũgĩa naguo. Ũguo tũkĩrĩkanĩra we ũroka kũingĩra kĩama, muoroto wĩ kũgĩa mũgũnda. Ĩyo nĩ yarĩ point. Na rĩu twakĩambĩrĩria, tũkĩambia 2019, tũgĩkinya 2020 gĩkĩrũgama. Nĩ tondũ nĩ kwagĩire na thĩna wĩgiĩ COVID. Rĩu kĩarũgama. After COVID, 2021 tũkĩresume, tũgĩcoka rĩngĩ, tũkĩambia rĩu ningĩ gũthiĩ na mbere. Tũcontributaga 50 bob per day o mũndũ o mũndũ, na right now nĩtũgũrĩte mũgũnda wa ĩka 5 haha Laikipia, na nĩtũthiĩte tũkaona, tũkĩheo title deed, na Karĩithi nĩ okĩte mũthenya twarecivire title deed ĩyo ya ĩka 5. Rĩu gũkinyagia hau tũkĩrana ĩhĩ, tũtigũthiĩ na mbere ũguo, no mũhaka o mũndũ o mũndũ agĩe na title yake ya 50 by 100. Na ũguo andũ acio mayandĩkĩtie marĩ andũ 200. Toguo ngugĩte, nĩ macokire magĩthenga, magĩtiga andũ 50, na andũ 50 nĩ makoretwo rĩu magĩtindĩka kĩama kĩu, na nĩ gĩthiĩte wega, nĩ gĩthiĩte wega. Koguo nĩ ũru kuga rĩrĩa mũndũ areira akona ta atangĩhota, to rĩngĩ andũ a nduthi, rĩngĩ mũndũ nĩ amaroraga akona tarĩ andũ me harĩa thĩ marathũkũma ciringi 50, no nĩ ũndũ wa ciringi ici 50 nĩ mũhotete kũgũra mũgũnda na mũgatora na 50 by 100, na ũgakarĩithi nĩ mũira mwĩna title. Mũthuri ũgwĩtwo Karanja aranjĩra, atwĩrorera kuma kũrĩa Ngongu Kĩbiko, aroria kũrĩa Nyamakĩma mũrĩ aingĩ, moritũ mamwe ma marĩa mũcemanagia namo mũrĩ ta onjoria, tondũ mũtiũaine na mũtiumĩte hamwe, nĩ marĩkũ na mũmetiragia atĩa? Thengiũ mũno, Mboce. Kũrĩa Nyamakĩma twaguĩte mbere tũrĩ andũ aingĩ mũno, onokorwo aingĩ rĩngĩ tũkĩaragia rũthiomi rũmwe na tũgĩtukanĩte na andũ angĩ rĩngĩ. Nĩkĩo ngugĩte hau kabere, tũkĩambia kĩama kana twĩ thĩinĩ wa ngurubu, nĩ twendaga kwambia na kaũndũ kau, rĩngĩ ũgakorwo na social capital yaku yawe ũrĩa ũikarĩte thĩinĩ wa Nyamakĩma, kana nĩ ũnyitanagĩra na andũ, kana rĩrĩa kwĩna kaũndũ nĩ ũkoragwo hamwe na andũ acio. Ũguo nĩ tũkoragwo ũgĩkwo vetting nĩ leadership kana nginya nĩ imba waku. Ta rĩu kĩama gĩkĩ twambĩtie kĩretwo NBC Welfare, kũrĩ na andũ a kĩrathi gĩa thĩ, rĩngĩ no wandĩkwo wĩra mĩeri 3 na nĩ twakũingĩririe thĩinĩ wa NBC, na rĩngĩ nĩ tũgũcangĩire, no rĩngĩ ũringe ibebe na wĩna benefits iria wonete. Kũringa ibebe nĩ kuga? Kũringa ibebe nĩ kuga we nĩ wakũra tondũ nĩ wateithĩka. Rĩu nĩ tũragĩthiĩ tũgakora mũndũ ũrĩa wĩna nduka, tukauga ta nĩ ta mwarimũ, harĩa hagakorwo hena page ya kuga atĩ niĩ ndĩ ta Benson kana ndĩ ta vice chairman, he mũndũ warehirwo na mũtu wa wĩra, tondũ tũtimũĩ mũno rĩ, nĩ egũkorwo na kĩndũ gĩtagwo guarantor. Guarantor nĩ kuga atĩ no tũkore mwarimũ tũmwĩre, mũndũ ũyũ waku we nĩwe wamũgarantĩte na ahana ũguo, we nĩwe tũkũnyita wĩ accountable ya maũndũ marĩkũ, ya maũndũ maya. Rĩu ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya kũgeria gũkorwo like twĩ thĩinĩ wa umbrella ĩmwe, na ũkamenya ndũngĩ benefit ũcoke ũthiĩ ũguo. Twauma mwena wa Wambui-inĩ, tũgũka kũrora hihi maũndũ marĩa rĩu mũkĩachivĩte na ciama ici kuma rĩrĩa mwambĩrĩirie. Nĩ twaigua andũ a nduthi kwĩna kĩrĩa mekĩte, na inyuĩ nĩ mũgũtwĩra kĩrĩa mwĩkĩte, no ndagĩka ĩno mũnjĩtĩkĩrie twambe tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa studio, tũigue marĩa Wambui enamo, no itũgũkorwo tũgĩcokereria. Nĩ ngatho mũno ikua, na ngwĩciria mũndũ ũgwĩtwo Wainaina nĩ wakĩigua ngũgeragia gwĩka mathabu ma andũ aya nduthi a Rũirũ, kĩama gĩkĩ kĩa nduthi kĩa Rũirũ, na akorwo agĩtwĩra atĩ harĩ mweri, harĩ mũthenya ũmwe, o mũndũ arutaga ciringi 50. Koguo harĩ mweri rĩ, mũndũ ũyũ nĩ akoragwo akĩruta 1,500 ũngĩkorwo ndaratĩrĩria mũthenya ona ũmwe. Na nĩ akorwo agĩtwĩra atĩ gĩkundi gĩkĩ kĩarĩ na andũ makĩria wa 100, no thaa ici matigarĩte andũ 50. Koguo na njĩra nguhĩ, gĩkundi gĩkĩ harĩ mweri nĩ maigaga ciringi, mbeca icio no one cirĩ nini mũno magĩciruta, no harĩ mweri nĩ makoragwo makĩhota kũiga ciringi 75,000. Hihi no nyende ũtwĩre, mũrĩ ta athuri rĩ, kana wĩta mũtaramu wa ũtonga, ũngiuga atĩa ũhoro wĩgiĩ athuri gũkorwo, toguo twĩrirwo rĩngĩ nĩ monaga tarĩ mbeca nini mũno? Hihi no nyende ũtwĩre, athuri mabatiĩ gwĩka atĩa nĩguo gũkorwo atĩ rĩmwe nĩ tuonete kũrĩ nao maiyũkĩtie ikundi ici, no wathikĩrĩria nyingĩ ũkaigua ciĩna mũtumia hau ũguo gatagatĩ? Hihi mangĩoya ikinya rĩrĩkũ gũkorwo atĩ nĩ marahũthĩra ikundi ta ici gwĩkũria? Nĩ ngatho mũno, Wambui. Mũgĩkũyũ nĩ augire kenyu na kenyu cioyanagĩra nda, na gĩthweri kidogo kidogo hujaza kibaba. Na gĩkundi kĩu kĩa Rũirũ nĩ very inspiring, tondũ Andũ aingĩ, atumia na athuri, nginya ona andũ anyinyi, the youth, twĩka mũtugo kau ga kũira kĩndũ mũno. Ta rĩu niĩ rĩrĩa ndĩna kamweke ga kwarĩria andũ atĩ mũtũrĩre ũyũ ndũkanaikare ũtarĩ na kandi ya NHIF, tondũ angĩkorwo nĩ harĩ kĩndũ kĩmwe wa mbũi gĩthĩnagia bamĩrĩ nĩ ndwari. Ndwari ya kwanja rĩu, ndwari ĩyo ya kahinda karaihu, na kĩũngĩkorwo ũtarĩ na kandi, mũndũ akoragwo e handũ haritũ mũno. Na ngĩ simplify ũhoro ũcio kuonia andũ ũrĩa arĩ raithi kũgĩa na kandi ya NHIF rĩ, ndĩmeraga kandi ta rĩu andũ arĩa me informal sector rĩ, kandi ndĩkĩrutagwo ciringi 500 oro mweri, icio nĩ 6,000 mwaka. Ciringi 500 o mweri rĩ, ũngĩ divide na o mũthenya rĩ, iroka kĩndũ ciringi 17 hau ũguo, kana 18. Itũra rĩa gwitũ rĩa rĩrĩcua rĩ, itumbĩ rĩmwe rĩu tũrariũgũrĩra rauma ciringi 20, na gũtirĩ mũciĩ, nĩ hinya mũno ũkore mũciĩ ũtarĩ ngũkũ. Koguo njĩraga andũ kweri biũ no wage itumbĩ rĩmwe ũtuĩke atĩ nĩgetha ũgerie kuonia andũ maũndũ maya mamwe, programu cia thirikari rĩ, ti impossible, nĩ maũndũ mangĩkĩka. Na mũthuri ũrĩa nĩ agweta wega mũno, ũmarutaga kĩbaũ, koguo rĩu nĩ itumbĩ rĩmwe na nĩwaigua, tondũ nĩ andũ aingĩ rĩ, nĩ mekũhota gwĩka kĩũndũ kĩnene. Ta rĩu wĩ wiki wa mbũi kũgũra ĩka 5 Laikipia, na nginya Laikipia rĩu kũrĩa kũmũ mũno, kũndũ gwĩtagwo Ndorodoro, ngwĩciria ona ĩka no mwake korwo rĩu nĩ ĩrakinyia kĩndũ ciringi 300. Mbeca icio nĩ hinya mũno mũndũ ũmwe ũgĩgaciona, no igua kamũingĩ koyaga ndĩrĩ, nĩ mũkũhota gwĩka kaũndũ. Koguo message itũ nĩ atĩ inyuĩ rĩngĩ mũndũ akoragwo akĩira, na kwanja ta ithuĩ athuri, tondũ athuri we think big, we do, twendete gwĩciria maũndũ manene mũno. Ta rĩu ona kambĩ, to ũgĩthiĩ kambĩ Central, andũ marokaga kambĩ thaa 3, o mũndũ gũtĩnĩka thĩ makĩaria maũndũ manene, big talk but no action. Mũndũ ona athiĩ arĩmia ibuti, ta rĩu na kũu gwitũ ibuti kũrĩmia kĩmũthenya nĩ 300. Nĩ wona mũtumia athiĩ arĩmia ibuti, ongorwo gĩkundi kĩao megũcemanagia mũthenya ũcio na mũndũ ekũrutaga 15 ona mbeca. Koguo message itũ nĩ atĩ aya ũmũthĩ gũtirĩ mbeca nyinyi. Ona ndona ndanathikĩrĩria wĩira wa andũ meyakire ta after post election violence, gĩkundi kĩarehetwo ona no inyuĩ mwarehete, ũrĩa andũ acio a post election violence manjĩrĩirie kũruta ciringi 5 na kũrĩa kambĩ moto, na thutha wa kahinda andũ acio makĩgũra mburoti Eldama Ravine, makĩanjĩrĩria kwĩyaka rĩngĩ. Koguo rĩ, gũtirĩ mbeca nyinyi, nginya ona ciringi 5 mũrĩ handũ mũtuĩke nĩ mwanyitana, nĩ mũgwĩka kĩũndũ kĩnene na maũndũ maingĩ andũ mangĩhota gwĩka me hamwe. Message ĩyo ĩngĩ wa mbũi nĩ atĩ maũteithio marĩa mothe maheanagwo nĩ thirikari na donors na kĩ, gũtirĩ hĩndĩ ũgateithio nĩ thirikari wĩ individual, gũtirĩ. Ta rĩu na kũu gwitũ kũrĩ mĩbango ya smart agriculture ĩbandĩtwo nĩ World Bank na partnership na Nyandarua County, na no mũhaka mũkorwo mwĩ in a registered group. Na nĩ mwaigua nginya group ta rĩu taya meyũririe nĩ thĩna ũrĩkũ wĩ community itũ, makiuga nĩ maĩ, makahota kwĩyenjera borehole, makeyenderia maĩ, magakiriĩti wĩra wa andũ arĩa mathomaga meters wa maintenance. Koguo tũroiga atĩa wambui, maũndũ maingĩ twĩ as a society no tũhote gũcobu mathĩna maingĩ tũngĩũka twĩ hamwe, tũtegũtũra twetereire kũrora county government kana national government. Tondũ ndiũĩ nĩ county ĩrĩkũ ĩkoragwo na moto ũrutagwo mwĩruti, na mwana mwega ndagaga mũthambia. Rĩu inyuĩ mwanjĩrĩirie gwĩka kaũndũ rĩ, no inyuĩ mũrĩrehwo women rep, ithe matigĩkoragwo na mbeca cia GAF, na nĩ grant, ndũkaheo mbeca icio cia GAF as an individual. Aca, koguo ũmũthĩ tũra-encourage andũ meke atĩa? Ndũgakoragwo wĩ wiki ta mbogo ya nduĩki. Nyitana na andũ arĩa angĩ na athuri tũcenjie. Mbere ya njũkĩte kũrĩ we Jacinta, ndĩrerwo kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a mwandĩki witũ wa mohoro mũndũ gwĩtwo Wachira onake nĩ akinyĩtie mwena ũcio. Na rĩu Wachira, ũngĩkorwo nĩ ũranjigua, ndĩrenda tũke kũrĩ we, tũigue uge wa aikari a mwena ũcio na makĩria mũno ciĩgiĩ hinya wa ciama cia ngumbato na ũrĩa ona imateithĩrĩirie gwĩkũria makĩria mũno kĩmũhuko. Wachira. Ngatho, ngatho Wambui, wĩ mwena ũcio wa studio, ngakwamũkĩra na njĩra njega mũno makĩria. Na tũkĩaria ũhoro wa ngumbato ona kana ikundi cia chama kaunti ya Murang'a, nĩ ũkũririkana kuma mĩaka ya tene nĩ ĩmwe ya iria ingĩkorwo ciĩ cionereria njega makĩria. Nĩ ũkũririkana ona nĩ gũtuĩkaga nyũmba nyingĩ mũno cia biacara taũni-inĩ ya Nairobi, kuma o iria ũiguaga ũiguano wa Mũthithi gũthiĩ ũiguano wa Kĩrere kũrĩa taũni-inĩ ya Nairobi, ũiguaga ciathondekirwo nĩ andũ a Murang'a. Na nĩ ngĩte na kanya ga kũhota kũnyitanĩra na andũ a amwe arĩa meyũmbĩte gĩkundi, nĩ atwarithia a boda boda taũni-inĩ ya Keno. Ndakora macama ona ndamakora na thengio na nĩ ũndũ wa kwamba gũtũhe kanya. Ona njĩra nguhĩ, nĩ ũkwanjia na rĩtwa rĩaku, ũtwĩre gĩkundi gĩkĩ ũrĩa mwĩkaga na ũrĩa mwĩtagwo, na hihi makinya marĩa gũkinyĩrie rĩu mũtacũkĩtie ũkũrora haha. Marĩtwa makwa njĩtagwo George Mbũrũ, nĩ niĩ treasurer wa gĩkundi gĩtũ wĩtaga Keno Junction Boda Boda, na twakĩambĩrĩirie 2015 na nĩ tũkoretwo tũgĩciba, nĩ tũcibaga o wa kerĩ. He mbeca iria tũkoragwo tũtuanĩirie o wa kerĩ o wa kerĩ, na twacanga mbeca icio nĩ tũcokaga mũndũ ũrĩa wĩna gabata karĩa kahiũ, hihi handũ ha gũthiĩ gũkomba bengi kana kũrĩa kũngĩ, tũgakombithia mũndũ mbeca icio na ka interest o kanini. Na okorwo nĩ andũ arĩa matarĩ nduthi, nĩ tũmakombithagia mbeca makagũra nduthi. Handũ ha gũthiĩ gũkomberwo kũrĩa makombagĩrwo makarĩha na interest ya igũrũ, tũkamahe mbeca icio tũcĩbĩte, magatũcokeria kanyamũ kanini, na nĩ tũgayanaga mũico wa mwaka ka dividend kau. Nĩ ngatho, nĩ ngatho. Kuhĩrĩria nawe, hihi nĩ ũkũnjĩra wĩ ũ kĩama-inĩ gĩkĩ, na hihi mũndũ wa na hau wa wendi mwega werorera na akona hĩ andũ acio a nduthi nĩ andũ mareyũkĩrĩria na njĩra njega, na hihi ona no nyende kũmanyitĩrĩra, ũngĩkorwo ũkĩmwĩra atĩ hihi? Marĩtwa makwa nĩ David Mwaura, memba wa gĩkundi gĩkĩ gĩa Keno Junction Boda Boda. Niĩ nĩ niĩ mwandĩki kwa ihinda-inĩ rĩrĩ. Na gĩkundi-inĩ gĩkĩ gitũ, o toguo treasurer oiga, nĩ tũkoretwo twĩna mbeca tũcĩbaga tũgacoka gũkombithania. Koguo no njũrie andũ arĩa hihi matarĩ gĩkundi meyungĩte nakĩo, no ndĩmorie gĩkundi, ũrũmwe nĩ hinya. Koguo nĩ wega andũ manyitane gĩkundi. Ta rĩu ũguo maũndũ marathiĩ makaritũha makoniĩ mbeca, mũkahota gũteithania mũnyitanĩte kĩmbeca na mũkainuana mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Mĩhĩnga hihi nĩ ta ĩrĩkũ? Nĩ tũiguaga rĩmwe kwĩna mĩhĩnga ĩno, mĩhĩnga ĩrĩa ĩngĩ. Mĩhĩnga ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩmũkora nĩ ĩrĩkũ hihi? Mĩhĩnga ĩrĩa ingĩgweta ĩkoretwo ĩtũng'etheire nĩ hihi wagi wa mbeca, na rĩngĩ wĩra ndũrĩ ta ũrĩa warĩ hau kabere. Kwĩ hĩndĩ nduthi ciakoragwo na wĩra mũingĩ, no mahinda-inĩ maya ũgakora gũtirĩ na mbeca icio nyingĩ. Rĩngĩ ũgakora mũndũ ona aheo karũni agakorwo rĩngĩ ndarahota kũrĩha, gũkinyanĩria kũrĩha ta ũrĩa kwagĩrĩire. No tũragĩthiĩ na mbere gwĩtĩkia Ngai na gũthiĩ na mbere kwĩrutanĩria nĩgetha tuone ũrĩa tũgwĩka. Nĩ ngatho, nĩ ngatho Wambui. Na nĩ waigua aya, nĩ ndikĩũĩ kana he mũndũ ndahingĩrĩrie. Chairman, pole, ona njĩra nguhĩ mũno makĩria harĩa mũkinyĩte na ona itanya rĩa mũgĩthiĩ mbere. Gregory Muri, chairman wa gĩkundi gĩa Keno Junction, na ngĩaria handũ ha gĩkundi, nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ na mbere o wega ithuĩ, na twĩna matanya twĩnamo makoniĩ gĩkundi gĩkĩ. Tũtanyĩte gwĩka maũndũ manene ta kũgĩa na asset, na still no tũkoretwo tũgĩthiĩ na mbere na gũkombithia members aitũ ngombo, makarĩha kahora kahora, interest ĩ thĩ, nĩgetha tũgerie kũinuana ta wana boda boda. Gĩthirikari na hihi kĩwatho, chairman, ũtanathiĩ, kwĩ mĩhĩnga mũkoretwo mũgĩcemania nayo rĩngĩ ya kĩwatho? Nĩ tũgeragia mũno rĩngĩ harĩa thirikari ĩrĩ, tũkageria kũrũmĩrĩra mawatho ma thirikari. Akorwo thirikari nĩ ĩraiga tũgĩe na ikundi ta ici, tũkageria gũciramata na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na thirikari tũtikoretwo tũkĩũranwo nayo mũno, tondũ discipline tũkĩrĩ nayo, na thirikari ĩgĩũkaga nĩgetha ĩgerie kũrainisha mostly wana youth ithuĩ, tondũ rĩngĩ angĩ nĩ maregenyũkaga ũguo. Ithuĩ tũtirĩ na thĩna na thirikari na iko sawa. Ngatho chairman. Tũkĩrĩkia na njĩra nguhĩ mũno makĩria. Njĩtagwo Maina na Gĩkundi-inĩ gĩkĩ gĩa Keno Junction ngoretwo ndĩ thĩinĩ wakĩo makĩria ma mĩaka 10. Koguo rĩrĩa gĩabomire ndarĩ wa mbere gũbomu na nĩ nyonete umithio thĩinĩ wa gĩkundi gĩkĩ. Ũhoro wa gũkombanĩra twacĩbu tũbeca tũnini tũgacoka tũgakombanĩra, ũndũ ũcio nĩ ũkoretwo wĩ wa bata mũno tondũ nĩ ũrathiĩ ũgakora atĩ hena mũndũ ũrabataraga kagombe ga gũkama agoka agakoya ngiri 20 kana ngiri 25 kana iria cikũmũigana, agathiĩ akagũra kĩrĩa arenda. Okorwo nĩ kanyũmba ũtararĩ nako ũgakomba ngiri 200 ũgathiĩ ũkanjĩrĩria wĩra wa kanyũmba gaku. Koguo nĩ gĩkundi kĩega na gĩkundi gĩtũrutĩte kũraihu na nĩtũretĩkia atĩ nĩtũgũthiĩ haraihu. Nĩ ngatho Wambui, ndingĩongerera ona kana ndutandute nĩ waigua. Keno Junction gĩkoretwo nĩ gĩkundi gĩkoretwo kuo kĩa atwarithia nduthi makĩria ma mĩaka 10 na makerahĩra marĩa makinyanĩirie gũkinyirie rĩu. Ĩndĩ ĩmwe kwa ĩmwe handũ-inĩ ha tabarĩra ya uge waku ceceni ya Inooro TV, ngũcokerie mwaro Wambui, niĩ njĩtagwo Joseph Wachira. Nĩ ngatho mũno Joseph Wachira ũrĩ mwena ũcio wa Keno kaunti-inĩ ya Murang'a. Na ona mwena ũcio ngwĩciria andũ rwĩmbo rũrĩa rũnene rũrekĩirwo no ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa makĩhotete gũkinyanĩria, makĩria mũno atwarithia a nduthi mwena ũcio magakiuga atĩ nĩ mahotete gũkinyanĩria maũndũ manene kũgerera ciama ici cia ngumbato, na ũndũ ũyũ ũgakĩmatiga atĩ ona matikĩrĩ hatĩka-inĩ ya gũgĩkorwo magĩgĩthiĩ kuoya marũni marĩa megũkĩmaikia hatĩka-inĩ thutha-inĩ. Ngamenyithio ihinda-inĩ rĩrĩ twambe tũikĩrio hanini tũmenyithie marĩa andĩki aitũ a mohoro marathiĩ na mbere na gũtũharĩria, no nĩtũgũcokereria thutha wa ndagĩka itarĩ coho na ndereti makĩria. Dive into the vibrant world of Afrimax. Get ready for a whirlwind of color, flavor, and creativity on Viusasa. Watch as Dennis Chege transforms second-hand sneakers into stunning works of art for your feet. This is what I'm talking about. And that's not all. Beatrice brings a burst of innovation to baking with her unique and irresistible taste of creativity. We call it baking with love. Baking isn't just a recipe. Nice. It's a passion-filled journey through flavors and ideas. This looks so amazing. Tune in to Afrimax, where African stories come alive, only on Viusasa. Kinyithia magũrũ kũrĩa ũtangĩakinyire we wiki. Njĩtagwo Shiro wa GP, CEO wa Ewama Properties Limited. Na rĩu Ewama Properties Limited nĩ tũkũreheire Ibirikani Phase 3, ndagĩka 20 tu kuma Emali Town na no ndagĩka 1 tu kuma bara ya rami. Kwĩna thukuru, thibitarĩ na ũgitĩri wĩ sawa. Tĩri nĩ red soil, kwĩna maĩ ũguo no ũrĩme. Wĩgwatĩre broti ya 50 by 100 na special offer ya 150,000. No ũgũre 100 by 100 kana ĩka 1. Tũhũrĩre thimũ 0720 7699 99 kana ũtũcerere wabici itũ Kiambu, opposite thibitarĩ ya Kiambu. Site visit noro mũthenya wa Saturday. Taitũ nacio ciĩ ready. Ewama Properties Limited, mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. My friend, wĩna ũndũ ũrabatara mbeca urgently, ndũgatangĩke ngoro rĩngĩ tondũ Together as One Micro Investment Limited tũrĩ haha gũkũnyitĩrĩra. Ũrabatara o gũkorwo na logbook, tũgakũhe 70% ya value ya ngari yaku within 24 hours only, na tũtiroraga CRB. No tũkoragwo na asset financing harĩ ngari na 70%, nayo import duty tũkũfinancaga 100%. Tũheanaga kwanjia 100,000 nginya 10,000,000 na interest itũ nĩyo ĩthĩ mũno in the market. Nairobi twĩ Information House third floor, na twĩ Mombatha, Kitengela na Eastern Bypass. Thimũ nĩ 0719888883, website nĩ www.togetherasone.co.ke. Thabarĩ nene yambagia na ikinya rĩmwe, ũka tũgũkombithie buroti ũrĩhe na mwaka ũmwe. Mĩgũnda ĩno itũ yothe ĩ hakuhĩ na bara ya rami nĩ ya 50 by 100 na yothe ĩna ndĩndĩ title deed. Buroti citũ ciĩ Joska, Mara, Kamuru, Kantafu na Komahi. Ndume kwene na ndũgũ yaku na landlord nĩ mbeca. Ithuĩ twĩ ta atumia athaki o hamwe na aini tugĩte kũndũ ti kũngĩ, Mawega Company makiheaga andũ mwaka ũmwe kũrĩha na mĩgũnda yao ĩ hakuhĩ na rami. Toguo wika nĩ tũrĩ na ready title deeds. We are turning tenants into landlords. Neho hau. Tũcerere Kasarani nyũmba-inĩ ya Max Plaza kana ũhũre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Anupama mena Vanraj matũrĩte mahĩtanĩtie. Maũndũ macio marathiaga o maritũhĩte. Ndirageria kuga Anupama atĩ ti mũtumia mwega, no ningĩ rĩngĩ tiwe wagĩrĩire Vanraj. Ũmenye tũgũikara nawe hamwe na Kavia. Nĩ njũĩ nĩ wendete Kavia mũno. Nĩ eciragia wega, nĩ mũũgĩ, mũhanaine onake. Tũrĩ atatũ no tũtũre tũrĩ akenu. Mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro mĩaraho. Andũ atatũ gũkua mĩtino-inĩ ya barabara rungu rwa mathaa 24. Na nĩ ũndũ ũmũthĩ tũkire kũhingũra project ĩno ya maĩ, nĩ tũrarĩkanĩire na chairman maĩ macio matikenderio andũ aya. Andũ makorwo makĩnyua maĩ matekũrĩhio nĩ ũndũ maĩ nĩ muoyo. Aikari a Makindũri kũgunĩka na mũtaratara wa maĩ ma kũnyua. Na mbunge atumia kũnyita mbaru itua rĩa kũingĩria mũng'ethanĩro thirikari-inĩ. Ũmenye tũgũikara nawe hamwe na Kavia. Nĩ njũĩ nĩ wendete Kavia mũno. Nĩ eciragia wega, nĩ mũũgĩ, mũhanaine onake. We, bamĩrĩ yaku, biacara ciaku, gũthũkangia indo ciothe, iria ciothe wĩ nacio. No ningĩ Ngatho cia mwanya mwiroreri wi uthiĩte na mbere na gũtwarana na ithuĩ, na tondũ rĩerirwo rĩtietagĩrĩra mũthamaki, ndĩrona mathaa maitũ mathiĩte mũno, njĩtĩkĩria tũkorwo tũgĩcokeria mwena ũyũ wa studio, na twambĩrĩrie na Lawrence. Hihi ũtwĩre nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũngĩtũma rũciũ ũigue nĩ ũgũthiĩ kĩama kĩngĩ ũthiĩ? Nĩkĩ kĩu gĩkũheaga kĩndũ twĩtaga hinya kana motivation ya gũtũma atĩ ndũrĩ nĩ ũraigua hinya na ndũraigua ũritũ wa gũthiĩ na mbere na kĩama kĩu? Nĩ marĩkũ mau mwĩkĩte mangĩtũma wende gũkorwo ũrĩ o kĩama-inĩ o hĩndĩ? Thank you. No njugire ũũ na ngĩ encourage andũ othe a nduthi kana jeshi ya nduthi kuma harĩa ka pick point-inĩ, ndĩme encourage. Ta rĩu thĩinĩ wa kĩama kĩu ndĩ kĩu ndongoragia ũmũthĩ, nĩ ngoretwo ndĩ wa ciama nyingĩ ndongoretie, na rĩu kĩu ndĩraria ũhoro wakĩo gĩtagwo Ruba kũrĩa Ruiru. On top of gũkorwo nĩ twetereire, I think next month, na nĩ ngwĩciria nĩ ngeta Karĩithi, nĩ ngũkorwo ngĩheana title D ya memba arĩa makoretwo marĩkĩtie kũrĩha, memba kĩndũ 40, 41, 42 ma receive o mũndũ yake ya 15 by 100. On top of that, nĩ tũkoragwo na table banking. Table banking twanjirie na ciringi 200, I think last year, na rĩu mbeca iria tũigagĩra metha-inĩ rĩrĩa twacemania nĩ 700,000, nĩho share capital itũ ĩkinyĩte 750,000. Na this nĩ tũcĩbaga mwena ũngĩ na sacco ĩngĩ ĩtagwo Kamuthi Sacco kũrĩa mwena wa 44. Icio nĩ kando tũcĩbĩte kĩndũ 750,000 onayo. No icio cia metha-inĩ ingĩũka ndĩna thĩna last month, ũke wĩna thĩna wa school fees, wenda ngiri, ũrenda 10,000, 30,000, 50,000, nĩ tũheanaga. Ũguo mũndũ wa 50,000 arĩhaga na mĩeri 6, mũndũ wa 30,000 akarĩha na mĩeri 3, kũringana na woni wake wa mbeca. Mũndũ nĩ ebangaga ũrĩa ekũrĩha, na interest itũ nĩ kanini, tũrengaga hau hau. Ũguo etia 50,000 ũkaheo 45, ũkũheo 45, 5,000 nĩ faida, na faida ĩyo nĩ ĩmwe itũ. Na kĩama-inĩ kĩu gitũ gĩtirĩ mũrango nĩ witũ, no mbia citũ. Ũguo nĩ kĩama gĩkũrĩte wega, nĩkĩo ngugĩte nĩkoragwo na atumia nĩ ana, no matirĩ handũ marĩ, matirĩ ũtongoria-inĩ, ũguo mahana memba wa ciengĩ itũ a nduthi. Ũguo no encourage arũme marahũke, na toguo iga ikundi cia nduthi nyingĩ ciĩkuo ciĩkĩte maũndũ manene, magũrĩte mĩgũnda, maraka nyũmba. Ũguo muoroto witũ na kĩama kĩu nĩ 2027 Affordable housing cia thirikari ikĩhingũrwo, nĩ tũkahingũra citũ ta andũ a nduthi. Ũguo nĩ tũrebanga na nĩ tũikarĩte wega, nĩ tũthiĩte wega. No njĩre thirikari nayo yugaga ikundi cia nduthi ciĩbange, ikundi cia nduthi cituĩke cia kũnyitana, no rĩu twarĩkia kũnyitana magathenga. Uga kiugo kĩa mũico na sekondi 30. Ciugo ciakwa cia mũico no kwĩra andũ a nduthi manyitane na mathiĩ na mbere kũnyitanĩra na arũme metĩkĩre. Na ngĩrĩkĩria biũ njuge ngeithie andũ akwa Karima metagwo akomacio, ndĩmere ndĩ gũkũ na nĩo manginyĩtie hau, to tiga mathurire ndingĩthurĩtwo Kiambu County. Na ndĩrona mũirĩtu wakwa akĩnjĩra ndinamũgeithia e mũciĩ, ndamageithia na mamu wao na bamĩrĩ yothe ya Kariũkio na mami witũ hau marĩ, na Ngai amarathima na mekega. Thengiũ mũno. Ũcio etagwo o Kariũki na akiumĩte kũrĩa mwena wa Rũirũ, na nĩ mũrakĩruta wĩra mwega. Mwega. Tũke mwena ũyũ, ũtwĩre hihi achievement kana maũndũ marĩa mũgacĩrithĩtie mangĩtũma ũmũthĩ ũyũ ũikare o kĩama-inĩ kĩu kũrĩa thoko-inĩ, na oho ũtwĩre hihi nĩkĩĩ kĩgiragia mũkorwo mũkĩingĩra kũndũ ta sacco-inĩ kana bengi-inĩ, mũgakorwo mũkĩona wega mũikare thĩinĩ wa itatĩ. Ngwĩciria mũno kũrĩa gwitũ, ta ũrĩa ngũkwĩrĩte mbere, twĩ umbrella ĩmwe nene mũno. Na harĩ ũhoro wa ciama, reke njuge kwĩna setup cia ciama nini nini, ta hena kĩngĩ kĩĩtaga 40 strong, korwo gĩtongorio nĩ aciamani, kĩna arũme almost arũme atheri. Hena kĩngĩ kĩĩtaga boy child. Reke tuge kũringana na status cia mũndũ cia finance, ũguo nĩguo ciama ihana kũrĩa gwitũ. No rĩu ngĩũka harĩa ndĩratongoria, nĩkĩo ndĩrĩ ũhoro wa NBC, tũrenda aya mena 40 strong rĩngĩ marutaga ciringi 20,000 makĩ-invest, makaruta ciringi 50,000 wagĩa na kaũndũ ka msiba. Ũguo nao kũrarĩ nginya na ndereti ĩngĩ ĩratuĩkaga atĩ investment ici nĩ cikwendwo nginya atumia matikamenyage, tondũ nĩ ũrakora mũndũ ũcio angĩgĩa na thĩna aramas almost like 10 million kana 5 million, mbeca iria agĩkorwo akĩbenefit nacio. Ũguo rĩngĩ gwakiuga rĩngĩ no ũgĩkĩrwo gastiru nĩgetha mũndũ agĩtigwo na mbeca icio. No tũkeyũria atĩrĩrĩ, andũ aya anini rĩ maragunĩka atĩa? Do you need 2 million gũkorwo ũgĩthika mũndũ? I don't think so. Tũtingĩthika mbeca icio ciothe. Nĩgetha tũgĩe na wĩiganania, nĩkĩo tũrauga tũgĩe na kĩama gĩkĩ na umbrella kaba kila mũndũ wothe, nĩgetha ona ũrĩa ũraruta ciringi 10,000 arutĩre ũyũ nake wa 500. So reke njuge tuonete benefit nyingĩ mũno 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 kwanja andũ me hamwe marĩ aingĩ, tondũ nĩ tũhotete gũkorwo tũgĩ visit ofici nene cia thirikari, ta twarĩ na thĩna mũno wa KRA, twarĩ na thĩna mũno na county government, twarĩ na thĩna mũno na nginya integration ya board thĩinĩ wa nyamũ ĩno ĩgwĩtwo eTIMS. Rĩu nĩ tũkoretwo mwĩ hamwe, nĩ mũrahota gũthiĩ mwĩ ngurubu na mũkahota gũthiĩ kwaria na KRA representative wanyu, na nĩ twathire na tũkĩheo sub committees, I think nĩ inya. Hena Ministry ya Trade, hena ya county government, hena KRA, ĩyo ĩngĩ nganĩrariganĩra hanini, no ciothe twacivĩte tondũ twĩ hamwe tũkahota gũkorwo nĩ tũrarobĩ wega kũrĩ thirikari na ĩgatũthikĩrĩria through gũkorwo twĩ thĩinĩ wa umbrella ĩmwe ya kĩama. Ningĩ nĩ tũkoretwo tũkĩenda kũ-merge, tũkorwo tũrĩ na national outlook to Nyamakĩma, tũkanyitana ciamani othe Ruthuri, kwĩna chairman wa mbia, mwena wa Kamukunji kwĩna Mr Muturi, mwena wa Textile twĩna Mr Ben Mutahi, nĩwe ũgakorwo ũgĩtongoria MSME. Tũrenda rĩu tũkorwo twĩna outlook harĩ ciama icio ciothe rĩ, onokorwo mwĩna cianyu rĩ, nĩtũgũci collapse nĩgetha tũgĩthiĩ harĩa tũgakorwo twĩna bargaining power kũrĩ thirikari kana kũrĩ ona NGO kana kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ gĩothe tũkĩenda tũthikĩrĩrio. Ũguo nĩ tũrenda gũkorwo twĩna umbrella ĩmwe nene mũno, na ngwĩciria twĩ final stages ya MSME nĩgetha ĩkorwo na leadership ĩrepresentetwo kuma Kamũkũnji, Gĩkomba, Moi Avenue, andũ a computer othe tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe. Na hau nda insist nĩ atĩ ciama ici nini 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 na atongoria arĩa me mbere itũ mathikĩrĩrie mũno. Nĩ wega tũ empower andũ aya nini kana arĩmi aya nini ũrĩa tugaga, nĩgetha nao mamakinye, tondũ onao noho mambĩtie. Ciugo cia mũico na sekondi 20. Ciugo cia mũico iria ingiuga, no njuge nĩ thengiũ mũno nĩ tondũ wa gũtwarika gũkũ. Njoke ndirikane atĩ he mũthuri ũkũndũmĩte, onokorwo ĩyo nĩ AOB, twĩna gĩthĩna kĩ harĩa gĩthagathago harĩa haitũ nĩ ũndũ wa infiltration cia matatũ arĩa maroka matarĩ na marũa. Nĩ ngũria rĩngĩ gavana kana Mr Nyamu, the minister in charge of mobility, arore maũndũ mau, tondũ hararĩ na gathĩna kararĩ hau ũguo kidogo. Ona ningĩ ũhoro wa garbages agerie kũrora nĩgetha tũikare twĩ biacara-inĩ wega. No njĩre andũ akwa Nyamakĩma, chairman na jeshi yothe ya hau kĩwanja, Thengiũ mũno tondũ wa gũthikĩrĩria, onokorwo mũrauga rĩmwe anga ndiraria Gĩkũyũ sanifu, nĩ tondũ ndĩ mũtukanio wa Nyandarũa na Nyĩrĩ, no nĩ mũgũkĩndekera. So thengiũ mũno, na Ngai we moya mũrathi. Thengiũ mũno. Kũu guothe wakorwo ũkĩgweta nĩ kwagema, koguo ndũkĩhĩtĩtie. Naguo ũtongoria ũcio wa kaunti ya Nairobi nĩ wakĩigua kũu gũkĩrĩ na gĩko, na kũu matatũ cirakĩingĩrĩra onjoria kũrĩa Nyamakĩma nĩ kwagĩrĩire gũgĩkorwo gũkĩrorwo. Ũcio wĩtagwo Benson Gatito akĩrĩ kuma kũrĩa Nyamakĩma, na Lawrence Kariuki kuma kũrĩa Ruiru. Mũrathimwo na mũke mũthenya ũngĩ. Mũnjĩtĩkĩria ngorwo ngĩcokeria Wambui mwaro mwena ũrĩa ũngĩ, niĩ tũkorwo tũgĩcemania rĩngĩ ciahanda thaa 7 ngũnengererie mohoro ma Inooro mĩaraho. Nĩ ngatho mũno Ikua, no nĩ mwendete gũtũingĩrĩra mũno, na nĩguo tũmũhũrire njĩki mwena ũyũ ũngĩ. Mũbatiĩ mũkaugaga nĩ wega. No kwa ihinda rĩrĩ, mwĩroreri wa Inooro TV, tũgũthiĩ kũrĩa mwena wa Naivasha tũnyitanĩre na mwandĩki witũ wa mohoro Ann Ngigĩ wa Nyamu, kũrĩa nakuo maraheana uge wao wĩgiĩ ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ann, angĩkorwo nĩ ũranjigua, mwaro nĩ waku. Ũndũ ũmwe na Ikua wa Mboci, nĩ ndĩramwamũkĩra wega kuma itũra rĩa Naivasha, na kũrĩa ndĩ nĩ itũra rĩa Kĩnũngi, na ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ ndĩmũtukanĩirie andũ ethĩ na andũ akũrũ magĩkorwo makĩheana mawoni mao megiĩ ikundi kana ikundi ici cia ngumbato. Na ĩmwe kwa ĩmwe twambĩrĩrie na mũikari wa mbere atwĩre hihi kana we nĩ arĩingĩra gĩkundi na kĩamũteithirie atĩa. Na ũgũtwambĩrĩria na marĩtwa maku, no twĩre kana wanaingĩra ikundi na ciana gũteithia atĩa. Marĩtwa nĩ Pastor Mushendo, ndanaingĩra ikundi na kĩmwe gĩacio gĩtagwo Men Should, na nĩ tũkoretwo twĩ na mũbango mwega, tũkoretwo tũkĩhotha mbeca rĩothe twacemania, tũhotete kũgũra ploti kadhaa, na nĩ tũhotete gũkorwo nĩ tũrĩ na merry go round, nĩgetha rĩrĩa tweka merry go round, mbeca iria tũrutaga, tondũ ithuothe tũcigananĩtio, ũrĩa ũgũkoretwo atigĩtwo thutha nĩ ahũthagĩra mbeca icio kũiyũria share yake. Nĩ tũkoretwo tũkĩgĩa na ũhoro ũcio, gũkorwo nĩ tũkoretwo maũndũ marĩa marathondekwo na maraharĩrio nĩ kaunti, tũkenda kũhanda kwa nĩ matunda marĩa maraheana, ngũkũ iria iraheanwo na mahũa marĩa maraheanwo, no nĩ gũkoretwo kũrĩ na challenge, tondũ okorwo nĩ rĩrĩa mahũa macio moka kana matunda macio magakorwo me manyinyi mũno, ithuĩ tũgakĩrirĩria korwo moka na gũkorwo kwĩ mangĩ maretio, arĩa mekũhota kũgũra makagũra kũringana na ũhoti wao, na makorwo nao makĩendio rĩngĩ at by half the price. Ũndũ ũcio nĩ ũgũkorwo ũrĩ ũteithio witũ mũnene, tondũ kũndũ gũkũ gwitũ nĩ kũrĩ challenges nĩ ũndũ wa mbura, gũtirĩ mbura ya kũigana, gũtirĩ maĩ, na maĩ marĩa mekuo nĩ maĩ monekaga manyinyi, maragĩrwo kũnene na makendio goro. Nĩ ngatho mũno. Kũu nĩ mwena wa Naivasha, na mũndũ ũgwĩtwo Jacinta, ndĩroka mwena waku na no nyende ũtũhingĩre na kĩũria kĩrorio haha nĩ mũndũ agĩtũria, ũrie Jacinta ma mekaga atĩa gũtigĩrĩra atĩ kũrĩ na mũtugo kana kũrĩ na mĩtugo mĩrũngĩrĩru thĩinĩ wa kĩama, gũtigĩrĩra atĩ tũtinaigua kaũndũ karĩa ga treasurer nĩ aretharire na mbeca, ta ũrĩa ũgũkoretwo ũkiuga nĩ ũndũ ũmwe ũtũmaga andũ makorwo makĩehera kĩama-inĩ. Thengiũ wa Mbui. Ũhoro wa andũ kũndira na andũ, gũtwarana na andũ, kũrutithania wĩra na andũ nĩ mũritũ, tondũ mũndũ no atue matua na ndakwĩre matua marĩa atuĩte. No kĩama, ciama-inĩ citũ, ciama iria ndĩ niĩ, nĩ tũrĩ mawatho, na mawatho mau nĩ tũmandĩkĩte wega ũhoro na responsibility cia o mũndũ. Chairperson nĩ arĩ wĩra wake ũrĩa agĩrĩirwo nĩ kũruta, treasurer o ũguo. Na rĩu ningĩ nĩ tũrĩ ũhoro wa kwĩhokana, na nĩ tondũ nĩ tũwaine, nĩ twaranagĩria tũgĩthurana, nĩ tũkoragwo twĩ very careful. Mũndũ ũrĩa tũrathura nĩ tũĩ ũhoro wa ũigĩrĩrĩku wake, tondũ no gũkĩrĩ andũ matarĩ aigĩrĩrĩku na mwĩnao kĩama-inĩ na mũtirĩ ũndũ mũngĩka nao. No rĩu andũ rĩ, na tondũ tũthuranaga na secret ballot, na nĩ tũkoragwo tũtaranĩte wega atĩ ũmenye tũrathura mũndũ ũhana ũna na ũna. Rĩu tũtikoretwo na thĩna. Niĩ kĩama-inĩ kĩrĩa ngoretwo, ciama nyingĩ iria ngoretwo, no tũtianakĩaga ciama ingĩ tũgakora mũndũ nĩ acomokana na mbia, no mawatho nĩ tũrũmagĩrĩra. Currently kĩama kĩrĩa ndĩ chair, nĩ tũrĩ our level of integrity, ũigĩrĩrĩku wĩ igũrũ mũno, koguo treasurer nĩ na mathabu nĩ tũigaga. The other thing is Ta ũrĩa tũkwĩrĩtwo haha ũhoro wa requirement cia andũ kũheo mbeca, ithuĩ tũti twaheo mbeca nĩ Women Fund ona cia thirikari, no twekĩrire watho wa atĩ tũhingũre account na mbia ciothe citũigĩraga account. Ũkĩruta nginya mbia cia o mweri ciũkaga akaunti-inĩ, ũgoka na rithiti. Koguo mbeca icio i akaunti-inĩ, nĩ tũthomagĩrwo mathabu, na mbia icio itingĩrutwo tũtarĩ na signatory othe atatũ. Koguo hatirĩ mũndũ ũmwe ũngĩrũgia wara akĩhũthĩre mbeca cia andũ. So we don't handle cash in many of our groups. Tũikagia mbia bengi. Mbia bengi. Koguo that ensures atĩ mbeca icio rĩ, ona temptation ya atĩ mũndũ nĩ ekũgĩa kũingĩra magerio-inĩ ma gũcihũthĩra rĩ, gũcihũthĩra. Rĩu nĩ twamwehereria, tondũ nĩ wega kwehereria mũndũ magerio. Nĩ ngatho mũno. No nyende ciugo ciaku cia mũthia tũkĩhinga tabarĩra itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ciugo ciakwa cia mũthira cia mũthia, wa mbere nyambe ngeithie andũ arĩa maranjĩrorera a kũrĩa gwitũ Sambezi, atumia a New Sigona Women. Ndĩ haha nĩ ũndũ wanyu, nĩ inyuĩ mũhete hinya ũyũ na nĩ ngũmũcokeria ngatho mũno, nĩ ndamũgeithia. My family, I also appreciate you. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ingĩenda kuga nĩ atĩ nĩ wega kũgĩa na ũigĩrĩrĩku tũgĩtongoria ciama, nĩ tondũ ũndũ ũyũ nĩguo ũngĩkũria bũrũri witũ wega. Andũ mangĩmenyeka atĩ o department ĩrĩa mũndũ aneo ena ũigĩrĩrĩku, ciama irĩ na hinya. Ciama ici nĩ itũrũgamĩtie, nĩ tũthomithĩtie ciana nĩ ũndũ wa mĩkopo ĩrĩa tuoyaga ciama-inĩ, kĩndũ kĩrĩa mũndũ akumbata. Ona nĩ twĩkĩte maũndũ mangĩ ũkarũgamia mũciĩ waku. Koguo kĩama nĩ kĩega. Mbogo ya nduĩki ndĩgĩaga maguta. Nĩ ngatho mũno. Ndĩgĩaga maguta. Nĩ ngatho Koguo mũno. wega nĩ kũnyitanĩra. Nĩ Thank ngatho. you so much. Ũcio nĩ Jacinta Wachira. Ngĩũka kũrĩ Wainaina, no nyende na njĩra nguhĩ mũno ũtwĩre, niĩ ndĩ wa mbũi ngĩikara kĩama-inĩ mũno, nyone nĩ ngũrĩte rĩu makĩria gũkorwo kĩama-inĩ, nĩ harĩ na ũndũ ũngĩ ingĩka? Ĩ, nĩ ngatho mũno wa mbui. Gũtuĩkaga mũndũ wothe no mwaka agakorwo na ũkĩonania mũtũrĩre waku nĩ ũrakũra. Koguo o ta ũrĩa kahistory kau rĩu twanyita atĩ ũrĩa ciama cianjĩrĩirie ũhoro wa kũgũranĩra ikombe, igathiĩ ika graduate ikĩorania tũ nĩ atĩa ũngĩ tũngĩka. Wambui, harĩ handũ andũ makinyaga ciama makona nĩ ma outgrow ũhoro wa table banking na kĩ, na rĩu mũkona mbeca iria mũrakombanĩra rĩ, self help group, mũndũ ũmwe angĩ default, ta rĩu nĩ mwakinya handũ nĩ mũrenda kũhũrwo njeki nĩ bengi rĩ, kana microfinance o kũrĩa mũngĩkomba mbeca rĩ, mũngĩ default, bengi no ĩrũmĩrĩre mũndũ ũmwe kana ĩmũrũmĩrĩre inyuothe. Personal na collective kĩrĩa liability. Koguo rĩ, ingĩtara ciama atĩ mwakinya handũ, no mũkinye handũ level of growth, mwĩcirie mũngĩ graduate mũkinye ha, no mũ explore rĩngĩ gũtuĩka sacco kana mũtuĩke a limited liability company, tondũ hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ mweheria ũhoro wa personal liability. Point ya mũico, ũrĩa ingiuga, tondũ gũtirĩ mũndũ wa mĩgweta, gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga ciama igwe, Na njĩra ciama nguhĩ mũno. nyingĩ mũno igũaga hĩndĩ ya campaign nĩ ũndũ wa leaders kũingĩria siasa. Point ya mũico, o toguo madamu Asabezi agweta, ũmenye thirikari ndĩteithagia mũndũ we individual. Koguo ngoro we ndũrĩ gĩkundi-inĩ, nĩ wĩhĩtĩirie na ũkahĩtĩria family yaku. Kamũingĩ koyaga ndĩrĩ andũ manyitane mahote gwĩka maũndũ, na ikundi cirotherema, na leaders ya ikundi, mũgĩthondeka budget yanyu mwĩkĩrage mbeca cia training. Ikundi leaders nĩ mekwenda gũthomithio ũhoro wa governance. Aha, nĩ ngatho mũno. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mr Samuel Wainaina, nĩ mũtaaramu wa ũtonga. Na no tũkiuma na Jacinta Wachira, ũrĩa nake no mũtumia mwarimũ mũtaarani, na megũtũteithagĩrĩria gũthathaũra makĩria ciĩgiĩ hinya wa ciama cia ngumbato. Na mũthenya wa ũmũthĩ Mwiroreri wa Inoro TV, ngwĩciria niĩ nawe kĩrĩa twagĩkorwo tũgĩthoma nĩ ũndũ ũrĩa ũngĩonekana wĩ mũnene mũno harĩ mũndũ arĩ waika no ũhũthe makĩria angĩkorwo no mwĩtĩkĩre kũnyitana na gũteithanĩrĩria gũkinyanĩria matanya maku kana kĩroto kĩrĩa ũrĩ nakĩo. Ngakĩona mũndũ akĩũria kũrĩa Mũcoki arĩ na Mũcoki akĩrĩ karibu kanini, ona ũgĩtuĩka nĩndakĩigua mũndũ ũgwĩtwo Karĩithia agĩkiuga harĩ kĩama Mũcoki arĩ ũmwe wa andũ arĩa matũmire kĩgwe, na ngwĩciria nĩ ũndũ tũgũkorwo tũgĩgĩtuĩria makĩria. Mwĩrekeri witũ egwĩtwo Maci agakiuga atĩ harĩ mbeca arĩire. Ngwĩciria nĩ ũndũ tũgũgĩkorwo tũgĩthuthuria makĩria wona Mũcoki agĩcokereria. Mwĩroreri wa Inoro TV, hau nĩho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ririkana mũthenya wa rũciũ kũrĩ na tabarĩra ya uge na maingĩ maingĩ tũkũharĩrĩirie gũkũ kwa Inoro TV. Ngĩkwendithĩria kiumia kĩega, niĩ njĩtagwo Wambui wa Macaria. Ũrorĩma gũkumia.